tutari twawona twacokia ngatho ni tondu wa muthenya uyu na twatia ritwa riaku ni tondu wa gutuonera kanya kangi na ni tondu ndurikanitie na ithui twahoya nene waku mwathani utindanie na ithui umuthi twahoya wega waku utuigane na cirathimo ciaku irito mauthanike ha mwathani cigie iguru ritu ithui hamwe na mwiroreri witu mwathani ni tondu wa mavatara maria mothe twinamo twamambararia na kurwe Kristo na tondu icokiria ku ni ihuthu na ni nyoroku mwathani na nigetha witikire kororo mwe witu maundu maria matorituheire ino wa Kristo tugetha Right, good morning wiroreri wa Kameme TV rucini rwega na ruthaka mwathani agitutanahira na ruari tariki 12 muthenya ni wa Thursday kana tugitaga wakana twakiuga ati kiumia giaku ni githiite na mbere o wega magakijita nonsizi mware wange na twitithania nawe gere shahada tha inya rucini na dikire wika tunagitanga oya kuma kore account ya kore gwaitanga true maina kiwa moshara wa bare ya mutai amere mwathani ndo mwaginake maina ni awa kuma kore Muranga ye haria mukore wa Nyagathanga ku ni kiharu githini wa Gaturi kore kwa mundu itu no amenya ngwira ga muhemshimira witu andu mangira kana mucemanio ya gangita togathe wanje na uri ungi nake ndugukio ndirikana uria maundu magithiete mathiete uru Muranga ri muthiete wega mukiharuri nonga akiri atwarite modoro asa very nice wale pole tu yes koguo alakiona gitwareria tutirithani kinya gwa ikinya twira kwanyu gutari ati atukiririkana maundu maria mari kuo kana maria twanagerera ona mangĩ twanaigua kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa maina kiumo yako ni Agnes Nonsizi hano tugeraniria tukimenye ukiri mwena uriku na kutari ati yako yes riu heho ni thiru yes umuthi kuma irari yarai gai dutige lime ara jana gucia riu haria tucokaga ni tamba gukaya rucini gukara muthenya jana limeara kabisa kwara wega muno properly ukaigua nawe hau ri yes ukaigua nawe no wachino kidogo kabisa ya ndio mokiri atiriri tuko baku katekana onotake the word the word ndiretha ha na twa kiambiriria kwari kiugo in the beginning was the word and the word was with God and the word was God kabisa ati kiambiriria ni kwa ina kiugo na ukiari na Ngai na kiugo ni ni Ngai yes na gutuikaga kiugo giake no kio kinene iguru wake koguo ukihoya ndugu ni kuhoya very empty you should pray with his word tondu kiugo giake no kio kiiguru riake ciugo cia mundu ni muhotaga na nikio ona Kristo hindi yageragio augaga ni kwandikitwo yes it was written you see just remind him muririkania mwathani ugite I am the head not the tail no nawe urute wira tondu riu oho ugite you are the head ri university kama we uguga I am the head no the radova you see you don't contradict yourself oho uroigira I am the head not the tail ri no kiuga kiuga tiri kiguta ni kirume yes kwa tugathie baru baca matwara ne uguo niguo kabisa Jakubu ithano ri 13 ira atiriri ni kuri we thiini wanyu urathinika ni ahoe ucio ni ahoe ni kuri mundu thiini wanyu wina gikeno ni anirire mwathani na githungu ga translate kauga atiriri are you suffering any of you suffering hardships you should pray are any of you happy you should sing praises kimona aria mundu emukenu ri it comes automatically no kugoca no gukena na mundu ena thina ni aho at least ni ahoe yes tondu rimwe ri wina thina kuinona ni gukoragwo kwina kuritu ona kuhoyo ku matahwo ri merwo maineri makiregire yes tugina ate nyimbo twi ukombo-ini twi ukombo kugu rimwe ni kuremaga na nikio rimwe njira mundu tiri wakora mundu ona mundu ena kuira tiganake mundu ucio no nete wega mundu ucio ni muririkana ni mukenu na nikio ndu na magithia gucerehekea na nikio gukiragwo ugukuringana na ndungituika wahoeire maru-ini ucoke gucerehekea ati kiria maundu mega moko gacerehekea kuria kiria coka gacerehekea haria muthani ucio wekire atia ni no karuta gicunji no karuta na ithu ndutaga of course I know I can remember
ni aindo tutatunyanaga na mwathani and of course we ko na ndereti nyingi ya gicunji no nio nie ndiendaga kuingirira ndeke mundu ni athie na mundu na maundu henje ndima tondu atiriri watu atiri mundu onete wega ni gete ine mundu na mundu rathinika ni ahoe ini riu ri mundu niwe ui gikeno giake haria kimukinyite ona ni kuri mundu urahathimagwo agatanaha ni tondu ni amenya ona kiria yake no menya kuri andu mana rio ni kai ni ndutige thina wahuaga miruri nginya aria mena thina makamwita mwina thina imagine no thina wate no umaga ko by the way tori munyo na gatari warega wago no tiwe wago ito no riri gutiari resources umenye gutiokite thiwana koja ndutu kwona maundu maria mothe mothuya da alafu ndutu ya ndutu ingi yari ho yanenehaga itathira alafu watu kuma haria aumaga kiria kinuthu kiriri kayo amiririkana ikienjerwo na tokona sidano na kana kwethi ndutu hanaga kigrini somehow ikara ewe ndiakinyirire yanyuno gathiete muno akakwirio ni hairagirira haria nona haria it was ni hairagirira na hakoma kaundu no ndakwirie nginya andu ingire simagiro marutira atu matigiruta kuri ndoge matagiro kwa straight twara tuhano tururanite tuothe we were deformed we were nginya gwikira open iratu open haria mbere ri kidogo is a problem ona ndege ongeva koni karaga kwa tiki koni atairo hizo ya jeni ai toro no na ginya akwa gekoro kahana kaundu na ri ciari sama na methe cire na theci makirima ni ni gwite mama yao na royo gitwira ng'ombe ni afu guoko guko ni no wala kai ginya we ukirina ira mafio ya guciria ngitinangie mahuti ni time imagine ni ikiroma ekegucio uguo na ni rohio ro iguru riu gwika atia kiara nga imagine no akakire kinene no ng'ombe ya kurumire no mire no na riu yagucia ihuti na ni ne hindi riu magabu makurekia haha kiria ri tharo riri ni kiara yake yagucirie kiara gioke ndari kana riri no of course itu tiakire cube ro ritona ana kera cube gatheti ni kimwe kagaracio kwa tondu cube gatheti cia kugamia nyumba na makonia gatheti na makatoni aria mathi wega ni mari makatoni ukahuririra wega mwena riu nyumba wega ikara very smart na tairi igekirwo ufa na tairi igekirwo ufa ni twageragia kugemia na hesi njagiro ho yes tena cia very hard working na very creative yes na very creative yes okoro ni ona kuri iguru ri heka undu twigaga tumaratathi twari ho tugacuria wega na ceiling kuria ya makoni na magathi gakonia na gatheti twekiraga digisi na gwa manyira ekimuda ngithi ni uguo Eweke buta. Egihetia nyita wage. Kusha. But it was a good time. Oh yeah. It was a good time. Tena kwari kwega. Na ndiuga thaisi ndi kwega. Thaisi ni technology okay. Nita kwenda turuo mitire na muigua. Gai. Oh Jehova. Wakaiyafa. Wakaiyafa. Ni weka uguo. Wale ruotia ona. Gai. No gituru mate na muigua. I mean, kaedo batura ndoria ndwingi kama turuo mitire na. Yeah. Ino ni ya muigua ona ndingira kwa ningira competition andure na kiria asa riu haturekete ni hatureku inyongerere asa karaguo gira kihuria mwiri nde uri andikira nde ni wana maturete gia karaguo marahuia na sigara yo haya gaya tujuru no, tutaka tariki hau. Jamu taka nebia. No, mote cha. Atuga yo. Nugukira kaburu. Nugukira. Asa, yao ya kari arurimisa ekimeruka. No imeruke. No ne yo hagirirwo ndigimeruka. Indu rikyo haga. Labia. Era siri
irio kwihotanira thini wa M-Pesa star 317 hash wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 wacagura gathanduku between box number 1 and box number 5 muhotani ni wa mbeca iria ihau thiini ririkana no ukorwo ugikihotanira ngigana rimwe magana ngiri magana matatu ona ngiri magana matano star 317 hash wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacagura no gakorwo wi muhotani wa mbeca ihau thiini ni amarahukite ona tegi no Charles was hawaba arugatia aroiga good morning Kenya restaurant ga to is chonjo yes wa thank you agwari mara hore rutwira othe amuranga account matogoretio ni governor igo kangata yeah na enforcement officer keno kama huwa maina wa mahuria true kama TV itore kuro tweka guo shiro kubwa sidza niguo. Good morning Professor Dr. Nonsis. Good morning. Arakiga leo being TBT. Ati nakumbuka kutoa mama yangu gambut. Tukitoka shamba mnavuta wote kumtoa ilikuwa ngumu sana. Tondu ni hiyo ile. Unaweza ione si expert. Makosa hiyo imepasuka hapa kwa dira. Gai na nehiyo umenye kofa icio muraruta nehiyo na riu umenye ciario na rimwe ni batu riu wona wacia na ndio ena thogithi ingi aburu hendo ikarite tai Ndio kono ya kumenya na kumerutora hiya oh gai akoga motigu ciro niki nyamwere kabaguru niki muikaririe uguo niki ngafuti kuruta tubekera ndio mutunini muigano aya mundu gwitwo Ndegwa Nyandarwe ko mundu gwitwo Panuel Wainaina John wa Kireni mbere hekera kire kuria kwa Nyugaturi mundu gwitwo Mwangi wa Wendani and Kate Kenyatta Market kando hotel ndu mararirikana wa tene na ni matwire ini ni matwire ni go ndarikara midrio ni atumire hakuhi twitanie na baba tondu baba ndendaga tuture midira no ndiria githie ndagitura na muigua no me midire kire na thuthe kire mbere no irioneka iricokerege kuhona we rukainde ku imagine aya mundu gwitwo /DJ Jafine Charity Maua na mundu gwitwo Anthony Gacunga ndagikweithia kuria Gikuyu na mundu gwitwo Githinji wa Thumani Racha Jose na Amos Kanyoro ekuo muno kuria Nakuru Bahati na Magi Ima atuko pamoja sana yes na ke doctor huku na tudikanagia maundu maria agereria na no ni tokoro ithu turi atene makiria haha okano ithu tukire mitambo-ini twina kiria tokoro ithu trai ndio ya bara okoro ithu ya bajenet nige tokoro ni Chelsea okwari Chelsea ari iro ithu na ciro to ciro ria ririkana ciro ria ririkana kofo na kwa hetho githinge ciekiragwo we ni kofo cito ni kofo kana ni kofo eni toyuma citagate ni yo kofo kuri gamu handu citaga gamu no riu gamu ni githungu riu ra gikuto cita kofo andu akire ni mera komanywa ciro akire na ako ndunduri ano no geto estone uko nigetha tukimenye ngariti kiratugatia ira andu megutwika stranded tondu thina muno airport yeah andu ale maraumagara muthenya wa ira hii nchi tutafika mbinguni kama tumechoka tuhakia tulia nogu matuni tugathie kuhuruka ona ndiye tukairuta kuinya wa kuina yago kwa sakwa era bwana ni twainire maandamano namenya kosa ona no heka tondu matigathira mwiri uyu mathi na mwiri mweru koni uyu no ngorori tondu koni uyu ngoro no para cia dabu gutiga tucanjamura tugakinya gutu twike tucanjamu torigan we forget the former days soka tuone Joshua Joshua na mutha ikaba kona gani ne mutha ndio tata ari na makiria mutha ni we ungienda kuna muno mundu kugira ciana ruri rugima akaciruta ukombo-ini ri na umenye ni atondo ira ngenda kuona tago mutha we sira ni nderia ciana Rebe ne tondu ndagwena na ndo matondu ni marakaraga muno na Mateo so akurakara by the way kwenda no you see like ngwire tungirora negative undu wothe uri ukona twina guo in a negative way
nĩ tũrĩonaga andũ arĩa angĩ ta matwanda maina tarĩu andũ arĩa akuhĩ nĩ marakaraga excuse me, that is our cue. Chukua chamo lea. Tiwe ndĩrera. Thank you.
ngatho cia mwanya thengio muno makiria na we uthite na mbere kunyitana na ithuĩ ta mũndũ gwĩtwo Dan Wandu aratwĩra no atwĩrithie mũthenya wa kĩrathimo ngatho cia mwanya Alex wa kũrĩa kwa Water Leaders Borehole thengio muno makiria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mitambo na njagwa itheria Yelman na thengio muno makiria mũndũ gwĩtwo Eric Batika we aririkana atĩ aranjĩra atĩ warengagĩrĩra tũbica twa tũirĩtu ũkamandĩkĩrĩria na BG ibuku-inĩ Tiriri Ngai wa igũrũ. Aya, twĩra mũthuri wĩtwo Aston thĩinĩ wa studio citũ korota mũnene. Andũ manarugũra. Aithuĩ hĩndĩ itũ rĩ, twacongaga na kanyũi. Tondũ nĩ gwakoragwo na nyamũ yetagwo insider. Rĩu tiyo yagĩkoragwo na mbica ya celebrities. Omenya rĩu wĩ boys school. Mũkamanengerera gabuku-inĩ, ni gabuku-inĩ gaku wega gatũbica tũrĩa wĩroragĩra ũgakena tondũ that is the closest you will come to girls in a boys school. Ũgakena mũno. Rĩu gakũhe motivation. Gakũhe motivation. Ũgathoma nakĩo nĩguo kagĩa mijiteo. Andũ managera manarugana. Kwĩhotia. Rĩra kaũru. No andũ agĩkĩrengagĩrĩra. Kũrengerera. Reke njuge nĩ ndageragia ndikarengerere mũno. Acio nĩ maũndũ twagereire na twageragĩra ithuothe. Nĩguo. Ayo tarĩu ihe cia tene ino ciarĩ ũndũ ũmwe cio. Rĩu tiga nĩ twa thikũ ici rĩu ngũrũ cia nĩ tondũ wa mĩrĩre bando ikarehe thĩna nĩ ũndũ wa tũmĩca Cerelac. Cerelac na tũita big store tunaleta kachinda. Rĩu kiretwo na gakima kĩroko. Atĩ ũgĩthiĩ thukuru ambako wokĩra mwana ambako kababa. Komire atia kwanza no kiragira boko ate jikuwa nginya mundu ni athia mukawa atamenyete kagĩa stomach upset ithe twoirio nĩ irio nĩngeria mahandu itamenyerete kai niĩ ndeng'eraga ithe tũrĩa tũtio andũ nĩ mateng'eraga tũtio maũndũ macio na nginya agĩkorwo ategeria mũnini wale na hithi tũtiteng'eraga rĩu ona kĩndũ gĩatũmaga ndũkarie kwene nĩ kũrorwo wathe arakũrora eigua kiuga nĩ ũkũrĩa uge kandũ rĩa kwanyu na agagũikia ritho nĩ ũkũrĩa ũkauga nĩ tũkũrĩte na ĩrĩa nĩ chapo na nĩ ũramenya kwanyu nĩ gĩtheri no ũkauga twarugire chapo ira na chapo itarĩ njega ũramenya wetia chapo ĩyo chapo ĩgũbuatwo nĩ kichapo thikũ ici nĩ igwĩtia na ciuge ciongererwo ikire rĩu Laikipia kuna namna gani? Laikipia tutirĩ na airport nene ũguo koguo nyamũ mũtira kwa stranded tutirĩ stranded mũno no ndingĩũkire na airstrip tondũ ndakĩbidi njoke na bara koguo nĩ wega nĩtũkwarĩrĩte tondũ ndĩramĩona nĩ njĩkithie mĩtũ mũno haha mambo yameshikana kidogo tutikwenda Adani ĩkinye gwitũ Adani rĩ Adani matirendeka tuingĩre aya tuthiĩ ngathĩti-inĩ citũ thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũngairwa tuna mũthuri gwĩtwo Aston Maine twambire na ngathĩti ĩno ya People Daily na tũkwambire na ici cia iharo cia ndege at airport grounded na tũgakĩrwo makiri ma athii a ndege nĩ marakorirwo makĩrĩ na ihinda iritũ mũno makĩria stranded nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ gũthangaya ũguo tuge nĩ gũthangaya ũguo amwe marakorwo magĩkanjĩrwo na magĩkanja nginya thabarĩ ciao cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri thutha wa aruti a wĩra thĩinĩ wa iharo-inĩ cia ndege gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ kumana na ngirimiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya Adani nĩ ĩrĩa mareganĩte nayo no finally mũgomo ũcio ngwĩciria nĩ ũrakorirwo ũgĩtena ngwĩre hau hatirarĩ na mũnene na mũnini tondũ ndaigua nginya CS aitũ atatũ mararĩ hau Mudavadi ararĩ hau akwamĩte Mutua Alfred Mutua ararĩ hau na Rebecca Miano makwamĩte ũguo ta athii arĩa angĩ ngwĩciria rĩrĩa kwĩna mĩgomo ya matatũ mationaga tarĩ ũndũ no nginya mangĩra-resolve ihenya tondũ rĩu nĩ ũrawa nao tondũ marathiaga Berlin Germany marakerwo mũhorere marathiaga atĩ prepare the way for the president ũrĩa Johana agĩthire gũthondekera Jesũ njĩra
Marakĩrwo na inyuĩ marĩa tũtoro nĩ marathi maringia mũno. Icio nĩ mbia iria tũrathi. Icio nĩ mbia citũ. Ngwĩciria ũmwe nĩ araiganĩte gũthiĩ Berlin Germany tondũ nĩ festival, nĩ cultural festival. Ngwĩciria wa foreign affairs nĩ araiganĩte. Kana kũgũtira band. Okay. Kwĩnao no rĩu ũrakĩenda marupurupu. Ũragĩtũma ambassador nĩkĩenda marupurupu maku. No ngwĩciria rĩrĩ marekorire haceke na ngwĩciria Mũkenya nĩ anogete mũno atĩ hĩndĩ ciothe thirikari ĩrekĩra ngirimiti kana ĩgĩkĩra agreements nduma-inĩ na ithuĩ tũrarĩha mathirĩ maya na aruti a wĩra maraugaga atĩrĩrĩ thĩna wao mũnene nĩ atĩrĩrĩ andũ aya maroka gũtwandĩka rĩ there's too much secrecy kwĩna thiri nyingĩ mũno nginya ndũramenya mũkwandĩki rĩ agoka gũgũcenjeria mawatho atĩ tondũ Adani part of the deal rĩ Adani ena nginya hinya wa gũcenjia mawatho Adani ona yathiĩ hathara nĩ thirikari ituĩka imagine kwa sababu hau niho yarigwo nĩ ũrimũ ũrĩkũ na mangĩrakario te mone thirikari ndĩra protect business interests ciao atĩ no makanje ngirimiti na tũmarĩhe hathara koguo gwathũkũmaga ũguo agĩkorwo icio nĩcio agreement iria thirikari itũ ĩrathiĩ gũsaini rĩ cia gũtũhinyĩrĩria rĩ nĩnguona he bata ona ithuĩ o mũndũ harĩa rĩ anyite itemi rĩake rĩa we write this wrong tondũ agĩkorwo matigũtũthikĩrĩria rĩ something must give na niĩ nĩndĩmere nĩ mararutire wĩra mwega mũno nĩ kũ hold the government accountable tondũ ngirimiti ici mathiaga gwĩkĩra ti ciao nĩ citũ na rĩrĩa mwaga gũtwĩra the conditions tondũ tũracigua ciĩ hiace atĩ thutha wa mĩaka atĩ o mĩaka ĩtano interest ĩgakora na 10% atĩ nĩ lifetime deal ya 18% equity rĩu maica maitũ mothe ta Kenya tũmarĩ equity ya 18% itũ ya Adani na nĩ ũraririkana bũrũri wa Bangladesh maratigire magũtha thirĩ wa $500 million icio nĩ ta bilioni 70 citu moke matũigĩrĩre mũrigo ũcio nĩ rĩu marĩtwa kĩrĩu aya atĩ nĩũraigua mũndũ akiugĩrĩrio mũici ũkamũhingũrĩra gate ũkamũhitha ũkamũhitha gwaku ũkamũhitha gwaku nĩndĩaga ũngĩthĩnjĩra irimũ rĩgakũrĩa hau ĩni we nĩ ũgatuĩka nyama mũico finally nĩ ũkarĩo nĩwe rĩu ndeto ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthikĩrĩrio na ndĩronire nĩ kũragĩa na gũcenjia tondũ ũmenyo wa Gen Z no mĩa itiumĩrĩte rĩu nĩ aruti a wĩra maraugire tũtiraũruta no tũtioccupy acio nĩo marambire kũ-occupy na andũ matuĩka very by the way andũ arĩa maroimagaraga ũguo oiga maciece nginya mbunge ndĩronire kũ na andũ nĩ marathire reke tuge andũ nĩ marathire hathara nene ona bũrũri nĩ wathire hathara nene tondũ andũ arĩa matwaraga mahũa mabũrũri ma nanja okorwo nĩ matunda ũmenye icio nĩ indo cithũkaga perishable goods ciothe indo ta thamaki ũmenye icio nĩ indo wakĩria mũthenya ũmwe rĩ ũmenye no wathiĩ hathara ona revenue of course ngwĩciria airport ĩrehaga hakuhĩ milioni 500 mũthenya because it's around 487 million a day ũguo icio nĩ mbia ciroreire na mbia ici tingĩroreire agĩkorwo tũrakoretwo twĩna waragania na no waragania noguo tũrendaga noguo aruti a wĩra maretagia waragania mũtwandĩki ũyũ rĩ aroka na conditions cihana atĩa we want to know no agĩkorwo mũrathiĩ mũgacaina contract na kũu cia thiri mũgoka mũgatwĩra atĩ nĩ mwarehe ng'ania rĩu nĩ ũgũtuĩka nyabara witũ rĩ ndirona hagĩthiĩ wega na ndeto ĩno rĩ okay aruti a wĩra nĩo marambĩrĩirie no rĩu bũrũri ũyũ ti waruti a wĩra kwaca akĩharo kĩa nĩ tondũ tarĩu no makĩiguithania agreement ciao nĩ njega no andũ nĩ mekwenda mamenye terms iria ta bũrũri tũraheo nĩ Adani aya tondũ rĩu okorwo itigũtũ favor then ndĩreciria kwĩna ũgwati wothe wĩ kĩharo-inĩ to nginya moke gũkũ na kĩũria nĩ rĩrĩ rĩrĩa gwakoragwo na thĩna mũno KQ gwakorwo na hathara nyingĩ mũno gwatuĩkĩte Kenya Airports Authority KAA nĩ ĩngĩahotire gũkwamũra KQ nĩguo maharire rĩ gũgĩtuĩka no tũthire gwetha Adani na kũu tũthiĩ twethe Adani na kũu gwĩciria ndiga nĩ India ngwĩciria nĩ India tondũ nĩraiguire nginya makĩhũrwo nĩ mbunge ya India makĩrwo nĩ arata prime minister wa India na nĩ kaũndũ mamenyerete tondũ andũ aya magĩũka kũhũra deals njũru na mabũrũri nĩ makoragwo makĩmenya rĩrĩ
president wanyu kana atongoria anyu mahana atia ni andu akoroku uguo ni mundu twaikeria mbembe ndakwenda kumenya deal hana atia no ucio niguo thina uria munene tukona guo tondu uiguaga nginya ma president aito aingi a Africa matinda makigotha githuri guku tutiritagwo ni China mabũrũri 50 hamwe na ni gabũrũri kamwe turiciraga o bũrũri na rita riaguo tondu ni tuiganaine gicoka maikerio mbembe ri bagatera ore makagothwo mbathi bakoranaga kuu baragothana kuu mabũrũri 50 marakĩrĩ China o arĩa matwĩrire atĩrĩrĩ tũtirĩtĩkĩraga gwĩtwo ithuothe tukahũrwo mbathi matũgeka na ĩndo nĩ UK magĩkio mbathi ta ciana cia cukuru ũguo nĩguo matũkuithagia kũu nja ũguo moka gũcina na Adani ĩrona rĩrĩ ĩrona mũkenya ũrĩa ũhakagwo na even to me the what was Adani nĩ maronire ndo arĩ ati nio marorire makio ndio kama onire mwekira mbica cia kiharo kiraura makiona riu haha basi haha niho turathukumira niho tugutongera tondu gutwika there's opportunity in every crisis and they saw the opportunity riu ithuĩ tugiciria ni kugwira twagwira ni kugwirwo turagwirwo no ndakigure minister riu ni cirisi ni ciricira araugire ni makorora collective bargaining agreement ya ruti ya wira acio na within 10 days ni makorwo marora mateta mao mothe gwiciria ti ciraniro iria ciao na makiria tuigirwo contract yo na tutika hithwo uria no ona uria kurathi na finance act ri ni ati maundu maria maingi matiarehirwo public domain ini uguo na maundu maria information iria twaheirwo ri tondu public participation ona niyo kindu kiria kina thina muno bururi uyu na nikio rona ginya aruti a wira ingine magomaga muno tondu ona marikanira maundu na thirikari kiria thirikari yoka kuhetukia ndionanagia uguo ihetukagia kiria irenda imagine na ni kwaga public participation na ko ni gukungia ko ni gukungia watho na hakinyite handu nginya gwiciria umweri ni kurakorwo na mugomo aga madagitari ni magomire ndiraigwa nginya lecturers ni maragoma we no agirirwo kwiyurio eta president wa bururi atiriri hai thina ti aruti a wira yothe he handu hakinya ko thina ni ithu uri khari ni ndenda ko mundu mwangigoma ri no twicirie okay no riu eri atatu hai no agirirwo kwiyurio tongoria uyu wako rathie wega ai na no tuguthi na mbira kurumana na ndeto ya Dani ndamiona thiini wa ngatheti-ini citu ciothe na tugathi na mbere no gaguririkania ati na thedi na iria no cize kunengereria tukiinikiriria ithaa riri na ni njira huthu muno makiria tengera thimu-ini yaku uhinye star 317 hash kira gatagata ga ciringi 79,000 wicagure box imwe hari icio ithano na waya kwihotanira nginya kimanjika kia 500,000 hinya star 317 hash kira gatagata ga ciringi 79,000 box icagura imwe hari ithano na no ihotanire nginya kimanjika kia 500,000 tugithie na mbere na tukimrika gatheti ya People Day hari rugongo turakirwa mundu gwetwo Raila Odinga haraugire sasa mtu sio mwingine ila ni Anyang' Nyong'o no urakorirwo agitigirwo utongoria ni mundu gwetwo Raila Odinga kijuge okay Anyang' Nyong'o is overqualified ni mundu ungiruta wira mwega tondu na kwihindi ari secretary general wa ODM agituika too much of a diplomat baba ndendaga mundu uramuria ciuria muno era mundu auga left akiamba gikio kando tondu ni aroria ciuria ni professor no nginya umutaririe he is not a yes sir kind of man, he is a wise sir kind of man akuri rugama wise sir no ageberagwo marugame makarugama ihenya riu baba ndendaga uguo no ngwiciria ihinda riri ni arona atiriri he is a smart politician tondu na uria Orengo ni arendaga gitikio muno Orengo ni arakiendaga no riu baba ni arona riri Orengo no akorwo na political future no Nyong'o ni arathinio ni mwiri na ndara ina interest ya national muno we aganiganire githumo Orengo no ingimuringa kiama giki ri ti mundu ndangiregera hau Orengo na nginya watho ndingikimucinda ri gwiciria baba arathaka safe, he's playing safe and that's smart on his side tondu so far ni tuonete Kisumu the transformation in Kisumu okay ego ko ODM no dikio kana ne ukihota ku control ODM tondu ODM ni enda gunsa nini gwiciria too much diplomacy kiria gwiciria mundu gwetwo professor agwikari we no kunyitirira
tondu riu kuria umenye ni kwa mahiga ona niona my worry is ni akuhota kuhoreria Ababu kana actually this uria kiama giki kihana ri future ya ODM guthio na mbere ori hana onani gwiciria unless they prove us otherwise ni gwiciria ODM ni baba na baba ni ODM without baba dirona ODM igithi haraihu na aikuru nginya riu andu ta Ababu ni maradify Raila ario hau ario hau ani ronire agika press conference na Kalonzo Musyoka na raje kuringwo ni a George Kaluma uyu wa Homa Bay riu hakinyete hau ona baba ndari arauma bururi na ni mwanjirie ciara ni cianjirie kuhura na ngundi ciana cia kunyitanage mashati we hau ithe hau ewa uma ari hau ni cikomborana ketukegua ya ba ketu no guguthie maybe Nyong'o ni akuhota gukiruta wira ucio kana aremwo ketu ndira maguthie Masengeri ni mwe ni ndimwe IG acting Masengeli karatathi ka namba 7 turarwa atia deferred Masengeli lead officers to fill despite court orders ne rutiirwo we order siga nona tuthi hare karatathi ka namba 7 karatathi ka namba 7 kena maundu meri twambire na ndetu na Masengeli hare kienda na nesa monetwo ni igoti muno na karega guthie na no athi na mbere auga atia kwina maundu mena bata muno maugitiria arora na iyo niyo impunity ria thirikari ni yo na uhuthiriria uria we na thirikari ino ri ni rahuthia muno honge iria ingi tondu gwiciria na kindu kingituma Masengeli agekomakania atiriri kai mukundumira amanyite thirikari ciakwa ici ndina no cindute haha because that igoti ritire na thigari ciario uguo no ritumire thigari iria cie rungu rwake Masengeli cimutware igoti-ini na Masengeli ni ukune gwetha nigetha etumanire gwiciria nikio kiratuma one riri te iguru ria watho tondu ndwagirirwo wiguca muno ni igoti maita maigana ona that is contempt of court ucio ni mundu wagirirwo kuohwo tondu at the end of the day gutire mundu wi above watho gutire mundu wi iguru ria watho wa bururi tondu ithuothe ultimately twi rungu rwa gatiba tondu ona oficio yao ya IG ri ikoragwo katiba-ini ngwiciria article 213 of the Constitution of Kenya na gigonda gutia you know the custodian of justice na ne mo magoti maitu ri ni nguona he might not nitrora kana he might not be the right person for the job ndeto yake ni roro tondu ngugate no ora enforce watho na we mwenyewe na urauna watho Masengeli haha hatirathie wega mundu uria muwi wega na okuhe ni amutare haria rugongo ri gutikire na cira uyu wa kiria uyu wa Finance Act 2023 tondu ni erirwo ni unconstitutional riu thirikari ikire kure magoti-ini kigeria nigetha ndeto ikorwo ikigarurania ni tondu thirikari iroiga ndeto ino mungikinyiriria na muge ati Finance Act ino ni unconstitutional ni tuguthie hathara nene muno ta thirikari na turerirwo nginya no turemwo ni gukorwo tukiriha mathiri na bururi wikore handu haceke tondu Maina Njoka na ruo ciekaga ati ithiraga na ruo na riria watengeria kindu for the sake ya kuhetukia ri waga kuhuthira njira iria ciagiriire ri nikio rona cia maine ciracoka o maine na gwiciria thirikari ino ni yagirirwo gwibundithia kindu na nie ndirona they are not learning from experience tondu you are supposed to learn from your mistakes ihitia ri no rio marenda gucokera na finance bill ino turagoithirie oriria mekite na Finance Act ya 2023 na tukinyite handu ati o Finance Act iricokagia igoti-ini tondu ni yahuthira njira iria citagiriire ni nguona ni turate state resources tondu na mahinda maya maguthie igoti-ini na resources ici cia kuriha mawakiri matetere thirikari tondu hakinyite 44 activists kana groups cigithitange igoti-ini ati honge 49 ubanagirwo ni andu 44 apana na ndutarite LSK irio hau ndutarite Azimio irio hau imuthitangite na hena Linda Katiba irio hau iguthitangite among other 44 uguo agikorwo wita president wa bururi you are very okay with that na marauga ati
metikirio mahuthire watho ucio muru kana finance act yo njuru tondu bururi ni ugutembia na kindu itari ndanyita na gutembia ri tari riria president okire agitwira ati ni turateire bilioni tuge magana maigana na tondu tutinahetukia finance act finance bill ya 2024 twike act ri bia ici twate ati nacio mamehuko itu matiuma nacio from the very beginning maina no take ni gutanyaga riu riria woka kwira muingi ati nyamu ino mwaga gwitikira ithie ugwe hana ona hinjuru ni twatembia ni bia irigo icio wate nacio mamehuko itu ni mbeca citu irio urenda gututunya kuma muhuko roga ni twate tondu ndunahota gutugucia uri ukwenda ndunahota gutubara uri ukwendaga na ngwiciria miario teyo ri ni agute muingi ni tukorwo turi andu maragia ma andu mena waragania matarahitha muingi actually mbeca iria twagirwo ko tukiaria uhoro wa gutere ni revenue already iho mbeca iria tugio turateneta ici katathikana baithano guku abunge maramakire muno magithuthuria na kuhithuria ati ni tutete kana kule kwa NHIF bilioni 21 billion bilioni 20 icio no mia ciariho riu kwanja riu reke ngwire matirate ya nginya thigari ciao tondu ngwiciria honge cia ugitiri Kenya Prisons na Kenya Police Service ona matete bilioni 4.1 o hau thiini edu afya ngwiciria tete milioni 600 Linda Mamora niwe ramakia 2.3 billion 2.3 na tigo guo nginya ciana cia ndigwa matirohera 31 point something million na cia nginya cia okuru 6.5 chako gitira for the elder 6.5 o hau thiini ucio ni gufururi na county milioni 500 ucio ni gufururi uria twenaguo maina ati mundu arithiaga akahingura account akauga account ino ni yakuriha mathire matariho makaremit bia ciothe na kuu ni imagine mundu turite arutite wira agathie retire ni imagine mundu atete ayete bilioni 21 in 12 months ugo ni kumaanisha mwaka umwe tu ni kumaanisha o mweri ile o mweri oria twerago bilioni ni cia o muthenya o mweri ni barathaka na hakuhi igiri ni igiri icio the only improvement they have made maybe ni ati iria gwatuika bilioni igiri ciuraga o muthenya riu o marai o mweri that is the only improvement difference that's the only difference na ogire no maguka kugitira muingi nenda toto tagutigithiria tuguthina na bila kubreka tondu ratuhutia ithuothe na tukirora huno ya nguririkania ndina thendi na ni kuhitukira *317# wikira gatagata ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe ugucagura box ĩmwe tondu ni ithano na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya kimatika kia ngiri 500 hinya *317# ikira gatagata ka ciringi 17 na ngiri ĩmwe na uicagurire box ĩmwe hau hari ithano na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya kimatika kia ngiri 500 toguo ndakwira ni ati atukaine kiririkire kariri ni gukorwo gikunengereria mbeca icio na non-seize niwe wina kiondo kiu kiebembaina ndenda gukuririkania horo wigie Dhahabu Land Limited marakwira sherehekea na dhahabu ni mokite na kihitahitano kiega muno makiria ndio kanirwo na andu makihitahita na ngari mena ngari ithatu makureheire na ciothe no nginya mukainuka nacio we uraigithia na dhahabu umuthi mena ngari muthemba wa Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio na uraingira thini wa kihitahitano giki tuike muhotani first of all ni kuriha brot yaku ukariha na ukaheo ngari tarume na brot njega muno makiria kore mwena wa Malindi ya 50/100 marakuria thogora wa ciringi ngiri 70 hari ngiri 10 waruta wariha na Dhahabu Land Limited ukaigira draw-ini ya uguo ni kuga ngiri 70 kiri na point ta mugwanja cia kuingira thiini wa kihitahitano okorwo ni gathiri wari na ko kaithaga title deed kana gathiri orogothe ka kurikia balance cia mugunda wariha hari ngiri 10 ukaigira thiini wa draw-ini no utwarwo nginya kuria mwena wa Dianovich kana kuria mwena wa Masai Mara no wihotanire airtimes ni maraheana airtime o ndu mwena voucher no uthiugeke nginya shopping kuhoro makiria maririe kwitukira 0707 177 0707 177 177 mwago uyu kainikiriria tariki 30 mweri wa 11 no wikuwe no gie na mugunda no thie withambire na ugakione Simba okay
tukirikici CNHIF mathaa makwa nĩ mathira no ndona Gachagua roiga atirĩrĩ tigai kũigĩria ũteti maũndũ megiĩ macani ye harĩa kĩanda aroiga tigai Ngai kũrehe stop interfering with the tea sector akiuga atĩ ndeto ĩno ya interference nĩ ĩraima a Kenya kana arĩmi mamirioni ma mbeca. Gwĩciria rĩrĩa maheire deputy president witũ ũhoro wa macani kahũa naugire iria na iria mamuheire na makĩmũima the resources tondũ mainona ingĩkĩhũa ofici-rĩ na ngũime resources nĩ ta ngũimĩte. Nĩ ũraririkana Moses Kuria agĩtotora akiuga atĩrĩrĩ ona komiti iria nyingĩ cia kahũa cia macani iria DP araikaragĩra-rĩ ona nĩ ndĩraikaragĩra tondũ he has fallen out with the president. Na nĩ ũru kũrehe ũteti maũndũ-inĩ ma Mũkenya kana maũndũ ma ũkũria wa bũrũri tondũ rĩrĩa wanjia kũhũra gĩcigo fulani kana sector fulani tondũ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ maina na umĩte gĩcigo fulani-rĩ ũmenye ultimately ũrahũra mũikia wa kura ũrĩa wagũthurire ona okorwo ndagũthurire tondũ actually bũrũri mwega-rĩ kana mũtongoria mwega wa bũrũri-rĩ agĩrĩirwo kũrora a Kenya ti aikia kura tondũ rĩu ũngĩrora aikia kura-rĩ ũkũrora o andũ arĩa makũheire kura na gĩcigo gĩaku no warora mũikia wa kura-rĩ ũkũrora mũndũ ũrĩa we wagĩrĩirwo kũmũrũgamĩrĩra ta president na president yagĩrĩirwo gũkorwo a symbol of national unity. Na wona tukĩra president witũ akorwo na waragania nĩ atĩrĩrĩ ũtheri ũrehaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ maina gĩtagwo understanding na rĩrĩa wa understand mũndũ ndũngĩmũhũra tondũ nĩ ũramenya you know where they're coming from. No maina kĩndũ ũtaranyita rĩ people they fight what they don't understand. Ũguo no wone mũndũ agĩkũhũra na ti gũkũmena no nĩ ũndũ ndarataũkwo nĩwe na wewe ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka-rĩ ndwagĩrĩirwo you are not supposed to fight back wagĩrĩirwo make the conditions necessary mũndũ ũyũ eke atĩa akorwo agĩe na ũmenyo ũrĩa ũreka akorwo na ũmenyo ataũkwo amenye atĩrĩrĩ where am I coming from tondũ ona he mawatho mamwe bũrũri ũrehaga mega no tondũ tũtirĩ na ũtaũkwo ũcio-rĩ tũkona me moru. Nĩ maũndũ rĩrĩa megwĩka sector ĩno maũndũ matige mbara matige ũteti twĩnĩkĩrĩrie na Daily Nation tũkũgomania maũndũ me mothe marĩa me front page nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ tũrerwo chaos at airport nĩ twaria ndeto ĩyo nĩ twamĩhutia hena ndeto ĩngĩ ma lecturers nĩ maugĩte nĩ mekũgoma thĩinĩ wa ngathĩti ĩno Ruto gũkorwo akiuga kũgĩe na audit ya safety na compliance in all schools na ũcio ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Dida ekũhikia mũtumia nake mũtumia ekũmũikia Kenya mũtumia ekũmũikia mĩaka 7 na nĩ mũtumia wa kana wa mbere ndamũreheire ngũĩ wake akiona mũndũ ũmwe I want a challenge ra akorire njĩra tondũ ngwĩciria ona akĩrũgama president ndaga challenge I want to challenge myself challenge I want a new challenge na nĩkĩo igua njamba ĩrũndagwo nĩ mũcakwe no nĩtwĩhoke he learned from his mistake na on the Adani deal ngwĩciria hau nĩtũrĩkĩtie yo headline ya Adani ya university rĩ thirikari ĩno itũ nĩ ikare ikare thĩ ũrie nĩ hamatereirie ikinya tondũ hakinyĩte handũ rĩu twarĩ harĩ arimũ yake rĩu nĩ twathiĩ UASU union ya ma university what will be next honge ciothe cingĩkorwo cirĩgomaga one after the other na thĩna ũyũ maina reke ngwĩre harĩa ũrokĩra nĩ kũrehe ateti ministry-inĩ because the difference between a politician and a technocrat nĩ atĩrĩrĩ when you give a technocrat wĩra they bring a solution, they solve a problem. When you bring in a politician, what do? They manage the situation, they manage a problem. Those are two things. Kumanage ni gukwira kiria urenda kuigua uhorere thiage makoro meka ati mo mathirikari-ini na ucio niguo thina uria uroka haha riu mathina maya mothe ciraniro ici nyingĩ rĩ igakũgũtha hamwe aya makagoma after aya na nĩkĩo ũrona bũrũri harĩa ũrĩ rĩu tũkaruta wĩra rĩ maina agĩkorwo tuma mũgomo ũyũ nĩ ũyũ ũngĩ tuma ũyũ nĩ ũngĩ ona warutwo wĩ hakuhĩ tondũ arutwo they called off their strike the next time ũreciria nĩ makarũgamio nĩ mũndũ nĩ twĩnĩkĩrĩrie Kamala ndũkĩmũĩ Kamala Harris na mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump kũu reke tuge nĩ ciũmbũrane
Okay, do you want my political side kana? Ni ndo twire na iheja. Okay. Ni nditamutete my analysis what I think is that thaishi Republican Party ebere. Na kiria ngwiciria giatumire Democratic Party settle on Kamala Harris re. Ni ati ni monaga gap ye gakorwo inene. So what do you do to make the party relevant at in the situation no mwashidwo githurano no mugakorwo me Democratic Party. They brought in a candidate who was a minority and who was a woman. So this means either way it's a win. Ona mashidwo no mukauga atiri twashidwo tondu twahe minority opportunity who was a woman. It's a win-win. No korwo mararehire Biden oguo ashidare na Trump agothwo gap nene kiama ne gieka ati ne kia horokera ne gia thama ukuga ate tukinuka ni men conference the Murikanile men conference tondu ndrona hari andu maramuthia ginya atumia ao na kijite handu ne twagerirwo gucira ta ta ndorome twiyuria atiriri thina witu wiha frustration ni marakara maya maingi marauma na nikio twina men's conference kuria Kasarani Sports View Hotel muthenya wa Saturday twikare the tathuri tushire twiyuria atiriri mathina maya maitu ri how best can we solve them tondu hindi ciothe waigwa no ngui mwena uyu tokorwo ni kwaga turaga mundu wa gututhikiriria uguo Saturday ona ayo maina ndaka Saturday ni Jumamothi no kuria mwena wa Kasarani Sports View Hotel kuma thaa 3 nginya thaa 10 hwaini kabisa ni mugoka tushire na njamba citu thank you ngatho muno tumana mundu wetu Aston Maina thangi muno makiria Aston tondu wa kwihotha tugatukiaririria cia bururi na cia ruriri na una tukoro tugitirihera cigijuke muhungairwo na nigetha tuthie thiini wa kayo ka ruriri na nonia bioke na bia kwitukira *317# kira gatagati ga ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe hari 5 nigetha wihotanire kimatika kegi kinya nginya ngiri 500 otaibu ciari aritho tukoro tugigicokereria na nigetha tuteterithie cia bururi makiria na tuke na mbeca ndukabacio TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kare maretwa ni Eunice Wangui na muthenya wa umuthi ndina gikeno kinene ni undu ne ndarikia kwinyitira taito ciakwa igire na Ngai ni mwega tondu tiganie Ngai ndigwiciria ningihotete kugura ploti icio uria ndingira wa mama wenzangu ni mathie na mbere na kugeria kugura ploti kuringana na uwezo wao ni tondu ni henda ndambageria kugura ploti icio nilikuwa ninalipa 10 nalipa 5 nalipa nini paka ninafikisha hiyo 70. Nataka kushukuru dhahabu kwa sababu mimi nimekuwa investor na nimefurahia uaminifu wao. Starting 17th September, the traditional 32 group phase stage will be replaced by a 36 league phased format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a 2-leg knockout phase to qualify for the round of 16. But teams ranking from number 25 to 36 will automatically be eliminated from all UEFA competitions. Upgrade to DStv Compact Plus and catch all UEFA competitions live on DStv. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ
ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra iwa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku, nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Twacokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ngatho cia mwanya mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkinyitanĩra nawe nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tarĩki nĩ 12 tũgĩtirithia mwaka ũyũ wa 2024. It's been 9 months na nĩkorwo tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno magĩkĩoneka thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ, no Ngai nake nĩ athiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhe mwĩhoko na gũkorwo twĩna gĩtũmi gĩa kwarahũka na gũthiĩ na mbere na gũtindĩka mũtũrĩre. Na ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa Thursday, gakĩhoka atĩ kiumia gĩaku nakĩo nĩ gĩgĩthiĩte na mbere o wega tũkĩrorete gũkindĩkĩrĩria kiumia, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ haha thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Rĩkĩratha. Gũkũririkania atĩ no ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria wewe harĩ ũngĩenda gũtũrorera kũgerera mĩtambo ya Facebook, tũkoragwo live kũgerera Kameme TV Kenya, na we ũngĩenda gũgĩtũrorera kũgerera mwena wa gwĩtagwo website itũ, naho no tũkĩrĩ ho, na no wĩtwandĩkĩre kũgerera X, kũrĩa mwena wa X at Kameme TV Kenya, kũgerera mwena wa 21182 arĩo namba itũ ya SMS, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra o wega kahinda gatarĩ kũraya nĩ gũkorwo ngĩkĩrora ndũmĩrĩri ciaku na nagĩcokeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo ngatho na mũndũ gwĩtwo Eston tũgĩkorwo tũgĩkĩrora na njĩra nyandandũku ya marĩa magĩkĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũgakĩmenya ũrĩa agũgĩikaire, tũgakĩhoka atĩ maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra. No torĩa Maina Kĩhumo gũtarĩria ikereka rĩrĩ wanyona ũkamenya nĩ ikereka rĩa kũnengeria mũhotani ũrĩa wĩhotanĩire harĩa thĩinĩ wa star 317 hash, ugacoka ugekira between 70 to 1,000 Kenyan shillings, na ugacagura gathandũkũ between box number 1 and box number 5. Every box that you choose ina ciringi ya hau thĩinĩ nĩ mbia, na no ũkore nginya ciringi 500. Ririkana ahotani arĩa twĩ nao nĩ ahotani ana, na mũhotani witũ wa mbere etagwo Jonathan Kinyua. Nĩ wega ndĩkĩmũnengeria cekeri ciake. Mr. Kinyua, good morning. Good morning. How are you? Mimi niko sawa kabisa. Uwe mwena ũrĩkũ Kinyua? Niĩ ndĩ mwena Chogoria. At Chogoria? Chogoria, good. Na kũu nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ bangagĩra andũ indo iria cash crop ya gũkũ ĩ. Agwĩka atĩa? Ndĩmabangagĩra cash crop ya gũkomera ĩ. Nĩ kũmabangĩra? Nĩ kũmabangĩra nĩgetha makiumagarie. Nĩgetha ĩtũkinyĩre? Ĩni. Kũu mwĩ mbere ndaigua kũu andũ mena cash crop yo matihutĩka mecekeri-inĩ. No kũgeria ma ona gwitũ ti gũkũ. Wewe gũka gũgĩetha matho. Kwanyu nĩ kũ Kĩhumo? Niĩ gwakwa nĩ kũrĩa Mathĩra. Mathĩra Nyĩrĩ? Rĩu gakiumagara gwetha kĩndũ. No matho nĩ mwega na Mwathani arathime wĩra wa moko maku. Kabisa, amen. Harĩa thĩinĩ wa star 317 wĩ mũkinyu? Nĩ kũgeretie. Gwĩkĩrĩte mbeca cigana? Gwĩkĩrĩte 499. 499. Nĩ gathandũkũ? Gathandũkũ tũtacagũra box number 3. Number 3 ĩna cigana? Niĩ ndona 260. Wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ? Mawiki yako nĩ agacĩra. Rĩu ũngiuga na ndũkũruta rũciũ rĩ wambe ũhurũke ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria? Kũruta ndũrĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno no zizi. Nĩ ũkwagĩ na nĩ ũkũhũtha. Rĩu mũndũ ndarenda kũringa wĩra itherũ. Nĩguo. Tondũ ũyũ ũhoro wa rũciũ. True. Right, nĩ ngatho mũno Kinyua. Na nĩ ndacokia ngatho Kameme ũtũra nĩ rathimũ nĩ Ngai. Thank you.
Na congratulations ndoge tugethanirie kumena wa Chogoria. Amen. Thank you very much. Ocio ni mundu gugitwo Kinyua na wakigwo ciake ni ainukira nacio ciringi icio onawe no ukorwo ugikihotanira hathini wa Kameme TV. Ndetekeria ndambore andu aria makinyitanire na ithuĩ thini wa mutambo ririkana umuthi ni muthenya wa Thursday, muthenya wa TBT, na gutire mundu utari kindu gigwitwo tene wake kana tumaundu turia agikaga akiri munini kana maundu maria twakigereire, na ririkana maundu mau maingi ni magitucipaga guthie cukuru tutakire iratu, guthie kuhata cioro na muhu, heho, bosori, all those things. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ haha na angĩ magakorwo magĩgĩka maũndũ mangĩ na njĩra nene. Teacher Jenkins gwakwa Ben ukaiga wĩkuo, araririkana nĩ twakuaga irio na kacuku. Perfect. Kaburu badi, asuku kathira maguta, yes, na si tokoyanagio hau na igakorwo ikĩrĩ njega mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Njoroge Kaimenyi mekanika wa Thika wĩkuo mũno makĩria. Na mũndũ gwĩtwo Javia Chicho nawe wĩ harĩa mwena wa Kenyatta Market stall number 302 ukaiga ugeithirio arutwo na arutani othe a Donga Primary School kũrĩa mwena wa Kahumbu Ward. Andũ a Kenyatta Market marahukaga tene mũno kũngĩenda kũramwo kũu nĩkuo andũ othe magĩthiaga gũkĩramwo njuĩrĩ. Charity Jerry nawe kũrĩa mwena wa Maua, thank you very much. Monica Masi, count me in Kamakawa. Mũndũ gwĩtwo Shiko Bethi wĩkuo pamoja na mũndũ gwĩtwo Kamau Msenangu wĩkũrĩa mwena wa Gatundu South. Iano Mahuru wĩkũrĩa mwena wa Runyenjes Technical Institute kũrĩa mwena wa Embu. Na mũndũ ũgwĩtwo onake Peter Irogo Kaga Mugoiri Muranga County twi hamwe sana. Ukaiga witagwo Peter Karugo, good morning. Mundu ugwitwo Mary Hector urego geithirio kiumo no gakiuga warahurirwo andu kuma kuria mwena your beloved mom Jane Muthoni wa Macharia wa Wokafi. Ukaiga wi mutambo ni King Lizzy Isaac wi Gilgil ona present na Pretty Esther inyothe mwithinie wa mutambo. Umuthe of course ntuko tukinyukia kire karia kayo karurire kahinda agatakire kuraihu no nisi hada thigiri njuke nigetha tunyitanire na tuhagire nyungu yari kiratha ndarikaniria yo tori ya tene. They were very strong food by the way, so the cia guthagwo hamwe ikaguthwo marenge na andu ciothe hamwe. And here we are na nĩ ndĩkĩo ikihumo he maũndũ agĩtũbangĩire nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmahutia mamwe mamo, but of course nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marahappen thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Of course nĩ tũrakĩonia kĩndũ gĩgwĩtwo airport no tũragĩetha ciana iria iragĩkorwo ikiurira thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwaki na bũrũri witũ o kahinda tũrecirĩtie nĩ gũkorwo kĩamba kũhurũka kana kĩamba gũkorwo na in a state of rest tondũ tũraumĩte kĩndũ gĩgwĩtwo maandamano-inĩ bũrũri ũrarĩ in unrest. Ira nĩtũronire mũthenya wa airport kũndũ maũndũ maragĩthararire ũthii wa na mbere ũratharara kĩhumo. Ndĩrecirĩtie hihi maũndũ nĩ maingĩ matakĩrĩ maringithie na makĩringithie no gũkwagĩra kĩhumo. Ndĩrecirĩtie hihi nĩ gũkorwo gũkĩagĩra twambe tũhurũke ta bũrũri to focus no ũthii wa na mbere. Na ndĩrakĩonire nginya ngathĩti irĩ kiuga rĩu finance bill ĩrĩa ĩragĩteanĩirio hihi atĩ yahota ku affect Mũkenya nĩ kũrĩ na rĩendekithia ĩcokio thiĩ na mbere. Where are we? Actually tũrĩ rathiĩ na mbere. Yeah. No nginya gicoke na niguo twamerega na hinya no ngwiciria marogo nĩ marona ringi maruta mahoreretio uguo right no njukire munithiega ciacoka mwaturi ona ndungiuga no irathe mundu ikahorera ikakomia migwe na ikamicoka njege no umenye tikuga itire na migwe right koguo no wega na thirikari iria gwikari ereke njuke cikare mwatu nitige guthi guciruta tondu ru ukucukia maundu macio na njira ya wara tondu you know demonstration itirari mwena wa Githumo atire kwahora tondu Raila Odinga thiri
koguo nĩ wega matiga mistake ndeto ĩyo mone tarĩ Raila ũrarehire kĩhonia thirikari-inĩ ciana ici nĩ gũkira ikirĩte na tuga nĩ ciana nini tu lunch box ĩyo mũrari ũhoro wayo icio lunch box nĩ ithuĩ twakuaga irio nacio ithuĩ nĩ twakuaga irio na gacuku kau ka maguta matirĩ na gacuku na ũgaciria by thaa 4 twarĩaga by thaa 3 nĩ ũrĩkirie irio wathiaga break we handũ ha break ũgacoka na harĩa thutha wa kĩrathi koguo rĩu andũ arĩ ciana ici ti ũhoro wĩgiĩ tũcuku tũu twaguara tu irio na kũratĩrwo iraka cia Kenya tondũ nĩ itarũkire na moko nĩwe moko nguo yatarũka nginya gĩkĩrwo rĩu kĩraka kĩngĩ tarĩ kĩa ngothi kĩega thaa ici ũngĩkĩrwo gũthiĩ ũkĩroragĩrwo nĩ andũ we atĩ thaa ici ciana irakuĩrwo nginya na tũnyamũ tũu twa kũhoria irio ithuĩ twakuaga ici yahoraga maguta makoma tũtiagĩaga na ĩtagwo atĩa heartburn nĩ kwarĩ kana nĩ hĩndĩ ĩrokire kĩrũngĩrĩra ndĩrakĩigua niĩ ngwĩciria kĩrokire na no ũngĩtuĩria ngĩitũ nĩ tũrĩ tũmathĩna twa nda tondũ ta rĩu ũngĩtuĩria kũrĩ ũndũ ũrĩa atĩ nĩ ndirĩaga ngima horu ya cai mwehu na waũnyua na gabũyũ ka maĩ atĩ ndingĩtukania kĩrera no arĩa wanyua cocktail ngimia gatuĩka cũrũ tondũ nĩtukanie na thubu kũrĩa nĩta cũrũ ranyua na hĩndĩ ĩyo menye hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩrimũ anga yo tũmathĩna tũu andũ meigagĩra anyway nĩ twarĩ wega na we turned out fine no rĩo rĩa kũria atĩrĩ kĩhumo it's a very sad state of affairs ndiũ kana nĩ niĩ nyika njiguagĩra bũrũri ũyũ thanjigo as much as tũkinyũkĩtie makinyarĩ especially hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhũthĩri mũru wa mbeca we are at a very bad space actually nĩ gũkoretwo thĩna very bad ndũngĩnjĩra andũ nĩ maratara thamaki na over one are you serious nĩ maraitaria mbeca cigana 1 point what na maigĩte 3 billion nĩcio cirarĩ ihũthĩke koguo no maretia extra by the way gũtara na ona nikio njugaga he andũ maigaga of course ithuĩ no nginya tuone mohoro na he andũ maigaga matirenda kuona mationaga nginya TV na because gũkũ ũtangĩetherera kaũndũ kega karoneka handũ hatuthire mbeca icio gũciarithia thamaki makĩria ona tũtekwenda kũmenya iria twĩ nacio cingĩhe nginya tũigua rĩu nĩ cingĩhire tũraciona na maitho tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno akorwo tũngana tũciarithie thamaki ingĩ ci mĩhuko-inĩ andũ na tũgĩthoma ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo development he kĩrathi twĩkaga kĩa development na ũngĩenda kũmenya bũrũri ndũrathiĩ na mbere nĩ rĩrĩa gĩcunjĩ kĩa andũ anini a bũrũri ũcio no mena mbeca aya angĩ ithuothe no gũkaya tũrakaya because ũngĩrora gap ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka arĩa mena mangĩtwo me okay na arĩa mara struggle na ni common Wanjikũ it's a very sad state of affair actually the cio tigikundi nĩ gakundi yes maigano a fraction andũ arĩa matigĩtwo makĩrĩ na indo true na ndona ndogo nene mũno harĩa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere taũni ndogo ndiumĩte nja actually ndiũka nĩ arĩa OTC no ndĩronga nĩ marigiti makĩtie mwaki mũnene actually ndauma haja ndona rĩu ndĩhanda ingĩ gũikia ndongu manjara ndogo ĩrĩa togete no nginya ũhũthĩre gĩkũyũ kĩritũ rĩu hakwe kuga wana kĩhĩkie mũthuri haraihu harĩa aikarĩire njũgwa anyway kanyitana na arĩa igũrũ oh really yes kwĩna ndogo nyingĩ mũno na hau ndiũ nĩkĩ mataĩri maracina oh okay around area ya OTC harĩa marigiti mwaura nĩ akinya na ihenya thiĩ ground matuĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩguo tũgwĩkĩrwo tũbica ndiũ kana tũkĩrĩ ho right okay Zakari ndiũ kana andũ tũkũmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere tũmenye kana nĩ mwaki kana nĩ andũ mararurugana kana what is going on yeah nĩ twĩrwo na inyuĩ komwe kũrĩa OTC twĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũgũkũ Nairobi na nĩ Nairobi ĩrĩkũ ĩno nĩ ya of course nĩ ya rũgongo ithuĩ tũkĩrĩ rũĩ-inĩ na gũkũ Michoki Park nĩ mũtitũ ithuĩ tũrĩ Nairobi ya mũtitũ Ngai oi mathari na makĩrĩ kũrĩa kĩanda magĩtwĩrĩra kũragĩthiĩ na mbere yes koguo maũndũ mamũkwenda kwarĩria mũthenya wa mũthenya marĩkũ kĩrĩma nĩ mũgũkĩhutia no tũhutie hanini tondũ mũthuri ti Gĩcini arĩ wa Azimio damu Azimio damu actually na Gĩcini supportaga Raila Odinga true rĩu nĩ agũtũhe kabica ka ũrĩa tũrateithia mũthee na ningĩ rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩwe watigwo professor watigĩrwo gĩtĩ
Anyang' Nyong'o ona future ya ODM thaa ici ndiamenya ũrĩa ũkorwo ĩikarĩte ona nĩ go survive ginya 2027 nĩ go survive mũthenya nĩ mwara tondũ aronire athiĩ Njoho nĩ ekuoya gĩtĩ kana mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ Oparanya na ndakahota kũmatunyũkia no arenda kuga no athiĩ na acoke mũthenya na wĩcoka nĩkĩ acokera gĩtĩ rĩu rĩ kũrĩa takĩũĩ kĩrĩa arakora tũtirona tarĩ no thũgĩcinya gũtwĩra andũ arĩa mararora ũguo na ritho rĩa haraihu nĩ marauga nukuo no gũtenderwo tondũ kũu rĩ West Africa I mean West Africa mabũrũri marĩa maragia French kidogo rĩ kũratuĩka andũ marora na kaba angĩ maruga kaba kĩrĩma but also na nĩ we ndiũĩ nĩ gwakwa nĩ kũria kĩũria are we setting him for failure nĩ ithuĩ kana nĩwe ũreceta no atakĩrwo ũrendire gũthiĩ no rĩu tie mũndũ nĩeka ithabu akona ũrĩa kũhana mbere okay ndũĩ hena nyamũ njigari njiuga mũga mbere iko sawa rĩu nĩ wagĩrĩirwo kũrora ũkamenya tondũ korwo ndarenda gũthiĩ nĩ angĩakĩregire ĩni okay no rĩrĩ well nĩ wega tondũ ona harĩa akinyĩte baba nĩ ateteire bũrũri mũno he needed a bigger ningĩ he kũguo ũngĩgwĩra kũndũ andũ mauge nĩ ũrageretie Africa ng'ima nĩ arageretie mũno African Union okay ũguo reke kĩhambe ti kĩrĩma nĩ kĩaremire reke hambe AU Africa rĩu nĩ Africa no rĩu reke ngwĩre mũthekĩte ithabu rĩake akona gĩthiĩ gũture no aracoka akĩra Nyong'o kĩama Rĩkĩa abangire Oparanya na Njoho tondũ nĩo mararĩ deputy na deputy ndũngĩkĩmũtua ningĩ nĩwe kĩrĩa mũnene ũcoke ningĩ ũmũharũkie okay aya tũgĩeterera nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩarĩra mamwe ma maũndũ macio o tũgĩthiaga na mbere na gũkĩmenyera gwĩka igakĩũndithĩria show njega na nĩ ithuĩ tondũ gũka tũrĩ ũmũthĩ no ũrie kĩrenda kũnjambithia kũrĩ andũ acangwĩra koya kaya andũ raguthũka warikia show ũmũthĩ ndĩkoragwo na handũ raguthũka ũmũthĩ ndĩkoragwo na ihenya appointment ciakwa ciothe ciambagia thaa 5 alright mwana wega Ronda mũtũmũnene thank you ũcio nĩ mũndũ ũgĩtwo Maina Kĩhumo tũgĩgĩtema mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩria ikereka-inĩ rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ tũguo twakiuga of course nĩ maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ national government and of course nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩmo tũngĩkiuga koguo nĩ megũkorwo magĩkĩrika mamwe ma maũndũ-inĩ mau no akĩigua mũndũ gwĩtwo gĩcinia kĩkĩtie gũgĩkinyia nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ mau tũguo ndagĩkwĩra nĩ ndithiĩte haraya cihanda thaa igĩrĩ no ndicokereria na bado no twĩhagĩra nginya nyũngũ yarĩ kĩratha na tũkorwo tũgĩkĩria wakwa nĩ gũkwĩra ũnyitanĩre na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya na kũrĩa mwena wa X no twandĩkĩre na gũkĩgerera 21182 nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe tũkĩrĩ hamwe twagĩcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kĩgũtige moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo na ngwendithĩrie wĩroreri mwega tuonane kahinda gatakĩrĩ kũraihu no kwa ihinda rĩrĩ ikerekana rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ. ya thangio mũno kaũrĩ kairĩtu gakwa ũrĩa Runda mwĩhoko wa Kĩambu nĩko tũkiuma nako na ira gũtiraumagaraga wega tarĩu ũngĩenda kĩgwatio tarĩu niĩ ndĩramwĩra ira ndĩrenda kũmũtwara Germany na nĩ ndĩrarĩhĩte nginya tigiti no rĩu rĩ ndege iraga kũrutwo wĩra rĩu ũmenya niĩ ndĩramwĩrĩra kĩndũ atakĩũĩka no nĩaronio kũrarĩ na mũkomo koguo no nĩ ira ndĩragũtwaraga Germany nĩ harĩa kĩharo kĩa ndege maũndũ marathũkire operation iratuĩka nĩ ciarũgama ciothe kũragĩikara ũguo ratwaranaga kũ thengio mũno makĩria njĩta Maina Kĩhumo no ngwĩtĩka mũcera wa mbarĩ ya Mũtahe kuma kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a Mũrang'a erĩ mathanirwo Mwangi nake Maina nĩ awa na thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ haha nĩho tũkoragwo tũgĩcemania tũgakĩaranĩria tũgagĩcira na tũkiuga kwarania ti gũtua cira no nĩ gũkĩendana na tũgakiuga thabarĩ ya Naritũha nĩ ya mũndũ akĩrĩ wiki na ĩthiagĩrwo gũtuka na ũguo haha twendaga tũgagĩtirithania nawe ũgatwarĩria ũgatũhe mũhwa waku ũgatũnengereria woni waku
muno makire tukimurika ndeto iria ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini na iragituhutia na njira njarie muno makiria. Thiini wa studio turi na muthuri witwo George Gicini, ni muteti na no muthathuri wa mundu megie uteti na utongoria, ni tugukorwo tugikiaraniria nake njetereire mundu witwo Njogu Mwangi, ono nake no muteti kuma kore mwena wa Nyandarua, ndiratanyire gukorwo agikinya, na ni tukwaria maundu matiganite mege maini na utongoria wa national na thiini wa county government, ni tondu maundu ti manyoko uguo muno. Twambire na muthuri Gicini, karibu sana. Njoke ngunengereria mwaro kiithie mwirori tukimenye utari atia. Horo akahinda karahi waku Ni mwega muno. Ni udete muno. Ndiri okuo riu kwamba gukigeithia eroreria Kameme. Kameme ni twikite nio kiroreri kia Mugikuyu kana Mount Kenya, tondu ni wiguthathaura maundu na ni tukiona bururi uria wina thayu, kwina irio, gutina thina, ciana no irathie mathukuru, ano twika mathukuru matikire maraingirana wega biu, na bururi turakiona urathie wega ndwina mbara, na amwire tugetereire muthuri ucio ri ndugikorwo akinjira na kuria turaga no andu ari muru maruga atia. Andu ari muru no kuhorera ku ni ithuĩ turari na ngumo, ni ithuĩ turari na gikombe kia heho, the whole of Africa. Gwitu heho ri ni kwa heho na ndirari kuo yakora andu mena toci muthenya magithi kambi ni uria hewe kinenehire, no ntwakimenyerire na no uria Ngai akiendete tuikare, na ti ati andu maticiaragwo na magathoma na magakura ni undu wa heho, gutiri undu no umwe urugamaga. Thank you. Na tukire kuona bururi wiga uria wikarite tugo tukiumurika muno, no ni twambiririe na ndeto ino irakire ku muthenya wa ira, tondu twambaga kurora maria marahanikire, tugacoka tugakiaria ni tondu wa rucio, ni tondu tugakugitira ni kwega kana kuhonia, kugitira ni kwega gukira kuhonia. Na muthenya wira no wakiona mithiire uria yakorwo igitharara. Ona ukiuga ndio kana uga turathi wega. Ni ndio ndo turathi wega. Acha tutithiete wega. Niki tutithiete wega tondu bururi uyu ni ukoretwo na thina, na nie tondu ni ukijaragia uria kuriri, ni ndokire haha ngimwira iyo ni Ngai aingira Kenya Kwanza kau kana ni gaikara maternity mieri 3 na gatigatiga kuharwo, no ni turagigateithia twi mwena wa mung'ethaniro, ni karanjitie gutuma ruharo, no riu ni karonania ni kathire thibitari nyina akihenania mwana uyu ni arario ni nda, no ndoigire maguru mutwe ki riu thina waira, no tondu ndungihithira bururi mugima uthie na kuu uge no oya gicunji kana kambuni imwe ya Kenya wendie kana ukomborithie, no muhaka gukorwo na waragania, na gatiba ka 2010 ni kararia maundu maingi muno, gakaria uhoro wa Senate, gakaria uhoro wa bunge, gakaria uhoro wa public participation, koguo gutiri hindi tungiuga ati ni twakomborithia airport kana ni twamineana hatari waragania. Thina ndurari kuneana, thina urari waragania. Na ndiye ndeto no ni atia nginya riu ni athirikari kana nginya mung'ethaniro, tondu muthuri Gicini thaici riu Raila Odinga thirikari ne gatagati ni tondu nyaguti ciakiria agitite muno ni arairehire thirikari, na mahitia maya moneka ari thirikari ni kana maumbuka ari thirikari ne, turihota te gutigithukania mahitia ma thirikari na mahitia ma opposition. Raila ndari thirikari ni akini na nyaguti ciakao hitire no ndu ona ungithii gicagi neighbors aria mamenaga mundu uria wina mugunda munene no macokaga guthie gukombora kana makerwo maucimbe marihwo. Riu ithuĩ Raila ti thirikari ni araingirire, ni andu arakomborithirie moe kuruta wira ma minister, tondu uria tuigire ni mwana murwaru na ndari ahona, na riu riria Raila arokire arona ino ni agency na ni amwira inuke, ni senior statesman, no muhaka
akorwo na meciria ma kũnyitithania bũrũri. Andũ arĩa maroiga Raila araingĩrire thirikari-inĩ nĩgetha one kĩndũ kana ateithie Ruto, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Raila araingĩrire thirikari-inĩ ahonie Kenya, tondũ Kenya nĩ itũ na gũtirĩ hĩndĩ tũkoima nja. Kũngĩthũka nĩ gwitũ, kũngĩagĩra nĩ gwitũ. We ndarĩ thirikari-inĩ, nĩ ũrĩa mũndũ onaga maũndũ kũrĩa marorete, neho nena rekondi yake ĩrĩa ĩkaganwo ekire. Na nĩ mũĩ Raila atũrĩte thirikari-inĩ ciothe kwa njia ya Moi, no tuo thiaga kũria kana atonye thirikari-inĩ. Raila nĩ gwĩtwetagwo nĩ thirikari ĩrĩa yehĩtithio, makamwĩra nĩ twaremwo nĩ ũndũ mũna. Na ũmenye kuma hĩndĩ ya Moi, Kibaki, Uhuru, Raila atonyaga thirikari-inĩ tamu ya kerĩ, nĩguo athiaga akerwo ko tũteithie. No aya maramwĩrire mwaka wa kerĩ kuonania thabarĩ ĩno yao nĩ yaraiha, matiĩharĩirie, na Raila ndaneka ũru nĩ kũmateithia. Na nĩ tũgũka hau mũthuri Tigĩcinĩ, tondũ tarĩu ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa kĩrathirio rĩu mũthenya ũngĩ, kũrĩ na mũronere mũno makĩria, ona macira maingĩ mararĩire mbeca nyingĩ mũno makĩng'ang'anĩra ũtongoria gatagatĩ ka William Ruto na Raila Odinga. Na ndiũĩ kana ndeto ĩno yothe nĩ ĩbatiĩ kana tũgũkorwo andũ makoretwo makĩũria tũgathiĩ tũkauga andũ aya tũmaiganĩte magayane thirikari ũguo marakĩenda gĩtĩkanĩte atĩa. Nĩ tũgũka hau nĩgetha nake mwĩroreri akorwo agĩgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩhumo. Tukĩrĩrwo hau no yagũrĩkanĩrie na thendi besha baribari na irio ũkorwo ũkĩhotanĩra njĩra kweria mũnyaka waku kũhĩtũkĩra *317# *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, na ũcagũre box ĩmwe hau ndĩna box ithano, no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa ngiri 500. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, oya thimũ yaku ũhihinye *317# *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ ithano, tondũ box ikĩrĩ ithano, na nĩgetha ũkorwo ina kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa ngiri 500. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ikigera thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ niĩ ngũka na mbia icio na nĩgetha ngorwo ngĩgĩcinengerana. Wĩragwo tamerithĩtie ndakĩrĩ atiga gũkĩhanda na gũcokereria mbũgoti gũgĩkĩra. Gĩtũmi tũnengereria mũthuri ti Njogu kanya, karibu sana. Asante. Na wambe ũgeithie mwĩroreri tũkĩmenya harĩa wachomoka hahana atĩa, na nĩgetha thutha ũcio tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno watũkora nayo na mũthuri Tigĩcinĩ. Thengiũ mũno Maina wa Kĩhumo. Nĩ ingĩenda kwamba gũcũnga mũhera. Ndũĩ cikĩragwo itirĩ thĩinĩ wa barabara iria itirĩ mwago. Koguo nyumire o kahinda na ngĩambe ngĩgeithie mwĩroreri wa Kameme TV handũ hothe arũma, ona makĩria harĩa ngiumire thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩa Kĩnangobu, Nyandarua County, na ngĩrĩrĩa nĩ ndakinya no korwo ngari nĩ yambire kũgĩa na gathĩna, na ngĩkĩre andũ a Nyandarua makorwo atĩ nĩ tũkwaranĩria hamwe nao na arĩa othe marerorera Kameme TV. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo. Thank you. Asante. Na cia Nyandarua nĩ tũkwaria tondũ tũraigua kũu nakuo maũndũ nĩ mathĩire njenga mũno. Kĩamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ tũgũkĩaria. No first of all, Raila thirikari kana thirikari-inĩ? Niĩ ngĩenda kuga thirikari-inĩ. Ndingiuga ndarĩ thirikari-inĩ, tondũ ũngĩrora mũndũ gwĩtwa Raila kuma harĩa kĩambĩrĩria harĩa niĩ ndaingĩrĩire thirikari mwaka wa 2007, nĩguo ndaingĩrĩire thirikari ndĩrathurwo rĩa mbere nĩ andũ a kũrĩa gwitũ, na ndĩmacokagĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũndua kĩrĩa ndĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rita rĩa mbere Raila aingĩrire na Mwai wa Kibaki 2007, nĩ ũkũririkana ũrĩa kwahanire, na akĩgaĩrwo thirikari nuthu, na agĩkorwo o ũguo hana na maminista make arĩ prime minister, na makĩhota kũrani thirikari ũrĩa maranire. Ũmũthĩ no ũrĩa ũtarerwo nĩ thirikari nuthu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩka campaign wĩ mũtongoria wa bũrũri no ũgĩe na agenda ya bũrũri waku, kaingĩ wĩkagĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa mwena waku thĩinĩ wa thirikari, tondũ nĩo marĩ na kĩoneki. Koguo hĩndĩ ĩyo kuona wagĩra andũ a opposition nĩ kuona ona kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kĩega na ndũngĩhota kũruta wĩra ũtarĩ nakĩo. Koguo niĩ no njuge thirikari-inĩ gatagatĩ
no ngĩona kinya itĩ iria ciranengerirwo andũ arĩa me thĩinĩ wa opposition nĩ itĩ iria cingĩhota kũrani bũrũri makĩria thĩinĩ wa economy no igure minister ũrĩa wĩho wa finance kinya VAT nĩ kuma 16 to 14 corporate nĩ kuma 30 to 25 kũrĩ kuonania nĩ arona atĩ kĩrĩa gĩtũraga kĩhinyĩrĩirie Wanjikũ na kĩrĩa tũmĩte endete gwĩka rĩ nĩkĩo marenda ku implement koguo going forward Raila thirikari-inĩ ũguo nĩ kuga arĩa mararĩhwo kũrĩ mararemirwo nĩ wĩra mareta Raila oke amateithie wĩra ona ti kũremwo nĩ kũringanaga na ũgĩ wa o mũndũ no ngorwo thĩinĩ wa opposition no ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũkĩrĩte nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ to nginya mũndũ akorwo thĩinĩ wa opposition atĩ ti mũgĩ gũkĩra ũrĩa wĩ thirikari-inĩ ena ikĩro iria cikiranĩte nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo kamweke na nĩgetha ahote kũrutĩra thirikari wĩra ũngĩrora mũndũ ta Oparanya ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ onakorwo gũtikĩagaga mathĩna no aperformire thĩinĩ wa kaunti yake ũngĩrora mũndũ ta Joho ũrĩa atũrĩte gavana wa kũrĩa Mombasa nĩ aperformire thĩinĩ wa kaunti yake na ikorwo gavana wa miaka 10 no ndone marugite matikaingira thirikari makorwo matikirutĩra thirikari okorwo nĩ mũndũ ta Oparanya kera andũ matikarihe hustler fund na kera andũ arĩa marakuĩte mbere icio matikarihe then ucoke how can we trust you tũngĩgũtrust atĩ angĩkorwo mũthenya ũmũthĩ ũrugaga mũthenya wa rũciũ ũgatwĩra ũngĩ kĩrĩa siasa rĩ nĩ toguo ũraiguire deputy president akiuga atũrĩte macambĩtie Raila no hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta arorire akĩmera na mũthuri ũyũ ti mũru mũthuri ti mũthamaki ũrĩa ũrĩho kahinda gaka Dr. William Ruto arorire aramera mũndũ ũyũ ti mũru siasa ĩkoragwo ĩgĩcambanio hakwo gĩko nĩgetha woneke tũtarĩ kĩene no twathiĩ tũtheria reality ya maũndũ tiguo koragwo hana koguo hĩndĩ ĩrĩa igua gacora baide kũrĩhwo kĩrĩa kĩngĩ gũtikũrĩhwo nĩ kũgeria gũtindĩka thirikari kuona maũndũ marĩa marekwo rĩ ti mega koguo nĩ kwamba kũmĩhe mĩhĩnga nĩ atĩ matiũĩ nĩ mĩhĩnga maramĩhe nĩ mĩhĩnga mũthirikicini then atetia nĩ twagĩrĩirwo kũmetĩkia nĩ tondũ ta rĩu kwarĩ na kĩoneki na andũ mokaga na kĩoneki na othe makoneka ta mabandon cioneki ciao mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩ na kĩoneki gĩake mũndũ gwĩtwo Raila Odinga arĩ na kĩoneki gĩake na o mũndũ endagia cera ciake gũtirĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa campaign wanatwĩra maũndũ macio merĩ nĩ marathiĩ kũnyitana then andũ acio all of a sudden makanyitana na no menya watwĩra gũtirĩ kwagĩra na gũtirĩ kũragĩra nĩ tondũ mĩgomo yarĩte raini na no gũthiĩ rathiĩ na mbere no na lecturers nao nĩ mararuta mũkana nĩ marauga ona nĩ magũthiĩ bara then turastaga inyuĩ tũrĩ mũturastaga atĩa by the way to wana siasa nĩ andũ moigaga atĩ ndũngĩhoka ateti ona kanitha noguo kũrĩ andũ manyitanaga ũrĩa moyaine nĩ kũrĩ ciama cia arimũ ciama cia makanitha nacio naguo ũteti nĩguo wathanaga na mũndũ ageragia gũkorwo akĩhatĩkana akorwo nĩ ũraiguo nĩ Wanjikũ thaa ciothe ti atĩ Oparanya kwaria nĩ ũhoro ti atĩ Joho kwaria nĩ ũhoro ona KK ĩyo yenyewe rĩ nĩ ũkuona tũraigua atĩ kwĩna mwatũkano nĩ ũronire mwena wa Meru moiga atĩ nĩ mahũka marĩathagwo nĩ Kithiki matigũthikĩrĩria Gachagua na nũĩ kambĩini niĩ ndiĩ ndona kenjetigĩre ũmũthĩ tũngĩrĩ mũgĩ kwĩ hwainĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ gwĩka kambĩini wende kana ũrege tarigĩji tarigathe aragia kĩrĩma gĩkainaina na mũthuri ũyũ ngwĩciria no etĩkĩre na nĩ ahotire kũnganĩria William Ruto kura magĩtoria president ũrĩa warĩ ho rĩu mũndũ ũcio gũtuĩkĩte nake atĩ nĩ arahũrwo rĩ to ũkĩrigwo siasa nĩ ciakĩ na no mekaga kambĩini na Ruto ũgacoka ũkaigua atĩ ndahana ndatariĩ nĩ aragũra mĩkawa mbara ĩyo ena mbara nene mũno na thirikari ĩno kĩrĩa kĩmĩtoretie ti kũremwo nĩ gwathana ta mbara iria ciĩ thĩinĩ wayo tũ nĩ nyingĩ mũno tondũ ona mĩkore ĩngĩgĩũka gwaku mũciĩ rĩ ĩkore mũrarũa na mũkaguo na kũu bedroom rĩ ndĩgũkĩia indo rĩu nĩkĩo ithuĩ tũronire andũ aya nĩ megũthũkia bũrũri na mĩaka ĩno 5 rĩ gatiba karoiga mathurirwo mĩaka 5
gutire hindi gatiba gaitu koigite no makinyie miaka 2.5 ona president uria wiho angehera ri kwiragwo deputy president no ongerekia ki no ongerekia tamu kanye guku Kenya gutire handu hangigia ithurano gatagati-ini na niho andu matarona na muthuri he handu oiga undu wa bata muno oiga ati opposition ti gukiga kana kuhiga naguo kuhota githurano ona kuo to kuhiga kana gwika atia ona ungithie kuria Ruraya ri kuria Premier League ri mundu tariu Man United no ikomborithie players yana na kuunja marehe mbeca na mahurire acio mubi riu na ithuĩ ri twi haha twi opposition ri ni ukuona turakomboreirwo athaki ana kana atandatu ni ukuona riu Badi ni oiga ni ekugwithia ki ni ekugwithia magoti amacokie 14 nuona Njoho aroiga mining no irihe mathire maria twi namo nake Wadai akoiga ati thitima ni irihagio goro ni eguthi amithondeke irihio raithi na andu aria mathukitie Kenya Power ni ekumeheria koguo andu acio urekirire hau ri ti andu ahuthu ni mekuruta wira no ni agukomborithio muthee ndari na wira Baba ndari na wira wa thirikari ino tiga kurora Kenya ti Ruto arathire mateithanie arathire nigetha bururi wagire ogo ni githomo kitu kiagire ogo ni urimi witu wagire ti undu handu President Ruto arokira tu andu maroiga ati ni araingirire tu thirikari icio ingire aingirite akoro prime minister niguo ya Uhuru ri ona ndaingirite ati uguo no guthii gukorwo ati ni aheire Uhuru thayu na agikorwo Uhuru ni ahotire kuhingia kirikaniro giake koguo Baba ndaingagira thirikari ni kwiyenda Baba ingagira thirikari nigetha akorwo agiteithia ki agiteithia bururi thagio na turiru hau mundu gwetwo Muriti Njogu tutanacoka thiini wa matura-ini nigetha tumurike nginya maundu maraikara matura-ini Raila ni aratigire Professor Anyang' Nyong'o giti tondu riu akiambata kuria Africa no nginya agithia tena na murigo wa guku Kenya urona tugithie he Muthuriti Gicini tondu wa kuu damu ri urona ndeto cia kuria kwa ODM igithia atia tondu riu no nginya Raila ngiragitigire giti aratigire Professor thengi ya competition nene ya andu marenda giti icio itanamba kuingira uhoro wa kiria ni ngwendaga kuongerera uria Peana Gicini auga uhoro wa demonstration kana uhoro wa atongoria uria uteti ni ngoretwo ndi muteti nie ni ndirathie ngakorwo riu ndiramehoka tondu bururi uyu witu ukoretwo o andu makirua ni tondu wa kiria mena kio tariu ngirora ambunge aitu ri ni mari CDF tariu gitu irorete milioni 200 ma kindu no tariu ngiurio CDF ri ni amathondekaga budget iyo CDF ri milioni 200 ri tariu gitu kwi wodi 8 no wina hinya wa guthondeka budget ya gwika maundu maria magirire wakorokoro nao ni MCA no ri ni maenda budget yao ya wodi governor ena budget yake kuguo gakora kiria kiratuma demonstration cihoe bururi uyu ni mundu uria wi haria kuona witangi uria wi thiini wa bururi witu nikio ndiathi ngisupportaga mundu gwitwo waziri wa finance uhoro wa witangi wa mbeca ni urabatara kurona njira nene muno nikio rakira umuthi ukaigwa ya ni meka demonstration tondu mararora makona mikire ya maundu iria yeko ri ni iratwarana na thina uria twinaguo bururi ni iratwarana na mathina maria aciari itu mahitukire ni iratwarana na mathina maria nie ta Njogu ndirahitukira aria marari ho ri ni goodwill lagite akuruta wira ucio kana kuri mwana tora Professor Ndong'o hau ni goodwill tari hakuruta wira kana wira wa muremire kuri ugi wa githomo na ugi wa murutira wa wira ni kuririkana rete mundu gwitwa Njenga Karume Micuki ona matiathomete ta Professor Ndong'o no ni mari andu principled na mendete bururi wao thina uria twinaguo ti kwenda twendete bururi wao ni kwenda nda yakwa nie ta Njogu ngwamba kuhunia atia ngugia no tongo hana atia ukire andu aria mari na indo tene kuguo hindi ria ni ndaheo giti ni muthamaki wa bururi ndamweheria meciria-ini makwa na nyambe focus
ni ngomba guikara wega na njira iriku no haria kabere rongira thirikari ya Mwai wa Kibaki ri economy yari zero igioka kinya 80%. Ungirora cabinet yake ri ni wazee walikuwa wamekoma, athuri makinyanĩire, micuki auga miciki yekirwo ya ngari, akauga ona muige ngari ona mwae kuiga ngari no nginya yekirwo no ndu ucio ugekika. Kuguo kiria twina kio ri ni mundu akugwo muthi uyu rucio akaigwo hu akidefend kiria ari nakio. Ngirikiriria njoke horo wa ODM, mundu gwitwo Raila ndagitikira kunina nyumba yake tondu korwo ni aninete nyumba yake matingiri thirikari-ini na nyumba yake ikuritie mwena uria wa Githumo na njira nene muno tondu thirikari yothe ni mubataraga tondu nyumba yake ni nyitanite na niyo nikirona kirora atiriri no wina kioneki ni kinya ngithoma Anyang' Nyong'o thirikari-ini ungirora Anyang' Nyong'o akoretwo mubunge miaka mingi muno agacoka riu ni kurikia arikia tamu ya governor ni professor. Kuguo andu aya ni moe nyumba ino foundation yayo ri yahanaga atia ndiho ngwenda gukuonia ithu tugithondeka nyumba itu ri twikagira mundu uri umwe no hoya. Kuguo ni arambire aramenya miri haha niki twathikire haha nathi nyumba ino ikinyitie uriku hana atia nikiona kio mundu ta Anyang' Nyong'o ndangioya ati andu arika ria njogu andu makirwo nyumba tuguka twambie uguo ndirakwira ukoroku kuria nyumba iria gukua ite tugitwara kwira tukwenda ukore gutire kindu githiini wa kiama kiu. Aya, thank you. Tugethi na mbere na gugitere tanga no kamuhwa ka mundu gwitwo Muthuriti Gicini ngwenda ke iguru rigi kiama kia ODM ni tondu ni ngwendaga tumurikio bũrũri uria wi thiini wa bũrũri uyu ni tondu bũrũri uyu ni ureirwo muno na wambiriria thiini wa national government urathi nginya kure thiini wa county government no na county ru marugo na matine gya kuiga tondu gutire na mbeca riu iramakinyira. Okay, tugethi na mbere twaririo na otwere woni waku ni uri kuiguririgia maundu megie bũrũri uyu ni tondu bũrũri ni itu ithuothe na ngwira gutire kundu tuguthama tuthie ni tondu maithe na maithe maitu ni makiugurire na thakame iria yageitirwo magitunyukithia bũrũri uyu moko-ini ma Nyakeru. Tugethi na mbere no wega guririkania na mbeca na ni ciringi ngiri ona ingihinga 500 ngiri 500 no afatira kuhinya *317 *317 hash tumaga tagate ga ciringi 70 na ngiri imwe au sagure box imwe hari ithano na nigetha wihotanire nginya kimanjika kia ngiri 500 hinya *317 hash *317 hash ekira gatagate ga ciringi 70 na ngiri imwe usagure box imwe hari icio ithano na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira kimanjika kia ngiri 500 o box ina kindu gukubatarania na kirio kuigirira na kiria urashagura. Okay, tunathina brand na kuririkania horo ye Dhahabu Rad Limited marakwira sherehekea na dhahabu nikitahitano kiria makureheire gia gukungwira miaka 7 iria mukoretwo mugitirithania na Gathavari na thiini wa kihitahitano giki ni makureheire ngari 3 iria we ukwihotanira na imwe ituike yaku ewe gituike ucio ngi newe o mundu ici ni ngari cia customers. Aya na mena ngari muthemba Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio na urari haoro ciringi ngiri 10 waruta ngiri 10 wari hahe dhahabu ukahe tigiti imwe ya kuingira thiini wa draw. Ugo ni kuga we urathie na mbere na kuriha kana we uremereirwo ni kuriha no wambiririe gukorwo kiriha brotio yaku na ni ukuingira automatically thiini wa draw na ni draw iria kana kihitahitano kiria kirathie na mbere nginya tariki 30 mweri wa 11 Dithemba wa yakomeria na gakari gaku who knows. Okay, ni maratora ndo kuria Diani Diani Beach uthio gethambire na machumbe uthio keonere mwago kwa nduko 3 na muguthie na Karwiri na niguko ciake ni yagomokire. Na no ukorwo githie nginya kuria Masai Mara ugakirorere obi wa mwathani no horo makiria no mari kuhitukana namba cio cia thimu 0707 177 177 0707 177 177. Arandio na nigetha makwira nginya project yekore mona Malindi ya 50 by 100 marakwedia thogora wa ciringi ngiri 70 ugo ni kuga ngiri 70 ugire hacio the cash winner of draw kana winner point 7 acia kuigira thini wa draw akwihotanira itha ngari kana uthie Gicũa-inĩ kana uthie Masai Mara kana uhea airtime kana uheo voucher uthie ugeke shopping sherehekea na dhahabu ndugetikire gutigwo nja mwago-inĩ uyu.
tugethina mbere ndona ndina kanini muno makiria ndamenya matha mathie na ingena atia na tondu ngwenda gatumurike horo ingi county na horo ingi corruption thina bũrũri no mũritigation ODM uramiona atia ona tagicenjetio na hate nyago ni kuona ta kuhotana na wira wa kiama ona gwaku tundu kiinuka o muthenya Murang'a ri ithu to gwithia wega kuku ciĩguo ng'ombe ciĩguo Raila gutiri kundu athiĩte tuona he gĩtĩ ararĩ nakĩo mbere ĩyo kĩa Afrika na ithuĩ tũtiamenyaga na tu wabici arendwo atĩ akorwo muthenya no wabici AUC ifandagwo nĩ America 100% koguo ndikoragwo na thĩna wa igĩna na no athiĩ na kũu atumathire na ti ũru kũrĩa ongo nĩ ũhoro wa gĩthomo ongo nĩ ũhoro wa barabara na no wega na rĩu andũ aingĩ wa mũria na kũu rĩ moka mũria Raila nĩ ekũgũa tondũ rĩ mũndũ wa Djibouti na mabũrũri 29 ũkamũria atĩrĩrĩ ta njĩra bũrũri ũmwe akwĩra baba atanguka koguo hena bũrũri ũretwo baba hawezi make no nĩtwagĩrĩirwo kũnyitana tu no wega tũmũsapoti nĩ kwagĩrĩire tũgĩtĩ kĩu rĩ nĩ gĩa thĩ yothe ongo kĩrũgamĩrĩire Africa gĩakorwo nĩ kĩrasapotwo nĩ Europe na America na baba mwanjirie kuga atĩ aingĩrio hurumbarũ athiĩ kũ athiĩ Bondo gũtirĩ kũndũ athiĩte no nĩ waragĩririo mũno mũthenya onokorwo ũrĩa ũngĩgeka mũgate karetwo Raila rĩ gatingĩrũgama nduka-inĩ nĩ ũrĩa gegũkĩrĩo na ihenya nĩ ageretie gũkorwo akĩnyitithania kĩama kĩu na kĩama nĩ kĩrĩ ikĩro nĩ kĩrĩ structures yakĩo maragire tũraria na andũ makari horo ya Gen Z nĩ marũmĩrire nĩ mararirie na ndĩrona mũracokia nginya kĩama-inĩ kĩracokia gũtirĩ na andũ anini mangĩ take over maybe atĩrĩrĩ Gen Z wa mbere gũtirĩ hĩndĩ marĩ moiga nĩ marenda wathani Gen Z maroigire na mũgambo ũmwe maroiga tũrenda kũiguo we want to be heard mawatho marĩa mathũkĩte mathondekwo no ti baba ũtanaiguo na baba mamwĩrĩte athiĩ mũciĩ ongo mũthuri athurĩtwo na UDA rĩ akĩrega baba aikarire o mũciĩ nĩ kĩhingo aiguire gĩkũgũthwo ngari iyũrĩte hau cia mabacoda cia matũmĩtwo nĩ KK anyitĩrĩre bũrũri ngwĩrire nĩwe mũthuri ũrĩa wĩna ikĩro cia kũnyitĩrĩra bũrũri ona ndarenda ta rĩu mũroiga ndarĩ ũndũ ekaga noguo arahoreririe bũrũri rĩ thirikari thĩ yothe nĩ ĩronire no kĩo arahota gũthiĩ gwĩka campaign Africa tondũ ndangĩrahotire gwĩka campaign Africa gũkũ kwĩna thĩna hau ndangĩrahotire ona angĩgera kũ tondũ nĩ arĩkĩũragio atĩrĩrĩ woka kũrũgamĩrĩra Africa na kwanyu kwĩna thĩna koguo andũ mamũnyite wega na nĩ oigire atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũkaga mĩario ona ira gwatuĩka airport nĩ nyendie rĩ thirikari ĩroigire tũtiendetie kotu ĩroka hau na atũri maroiga ongorwo harĩ ũndũ ũgwĩkwo rĩ no mũhaka tũmenye mĩario ndĩrĩ yaga Gen Z rĩ moigaga matirenda mĩario matirenda kĩ maroiga nĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ kwagĩa mĩario nĩ mĩega mũno na baba ahe andũ aroiga koiga nĩ tũcokanĩrĩrei tuwe gatiba gaka gaitu tutonye nyũmba ĩno kanitha Gen Z icio andũ maingĩre tuge atĩrĩrĩ ma MP nĩ 340 nĩ tũmatue 200 women rep rĩ nĩ tũmĩnine hinya ka tũmĩeherie senate rĩ nĩ tũtige senators twendi ka tũmanine tũke county icio roiga nĩ ũndũ wa ũgai wa mbeca nĩ county 47 nĩ nyingĩ mũno nĩ tũtigie twendi ka tũgĩtigie mũgwanja iria ciarĩ ho iria ciarĩ province tũke tũthondeke bũrũri nĩgetha mawatho macio mahĩtũkio na mahĩtũkio kinya mawatho ma IBC gũtige gũtuĩka president no wĩthura IBC ng'ima na kĩhumo gĩgĩtuo chairman rĩ githĩ mũndũ ũcio wa gũtua chairman ndũĩ na thirĩ wake koguo he maũndũ baba arageria gwĩka thĩinĩ wa mĩario ĩyo na tondũ matukũ no marathiĩ rĩ rĩu nĩ ũmũthĩ nĩ mweri 13 ũmũthĩ nĩ mweri cigana ũmũthĩ nĩ
rucio niguo rutwo ehithithirio ni anina miaka 2 ni ehithithirio 13 September riu umenye mwaka uyu ungi uroka ni wa gatatu na ni urakimenya riu miaka uri irenyara ni murono urere mundu araingira bavu mandi ukima ukiugo ne utayukerwa hapana muthi ni Friday no kuingirite bavu kwi mandi koguo matuko ni mareka atia tungigia na miario ya guthondeka bururi nigetha agency acio makaheo transition no muhaka gugoka gucenjio tuona micuki acio tugaga marutire wira ri na Jojo acio the na Kibaki maigirite thirikari-inĩ mena mĩaka 20 28 27 30 koguo jensi matihĩtĩtie nĩ mũrũri wao ũroneka mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 60 na ũguo rĩ nĩ atige ithurano igĩranjie anjie gwĩkĩrwo diaper onawe ũretuga mwanake hareke mĩaka ĩkinye no mũthuri oigo imire ngina ngovu na nĩ ndĩ anginya nĩ kweherera tũreherera tutire ho ithuĩ nĩ kweherera tũreherera koguo jensi acio rĩ maroka rĩ nĩo twagĩrĩirwo kũnengera kĩ nĩo twagĩrĩirwo kũnengerwo nene ati muthuri ti Njogu hena BBG broad based government Raila ndagiukire na Raila arokire Uhuru atwirite bururi ni urate billioni ya muthenya na okorwo kwina challenge egomeire bururi uyu from national to county government ni corruption na senate ni rahitukirie nginya watho wa kweheria conflict of interest riu no majorithie na thirikari even politicians na gwiciria gako no gacira kage turahinguraga gakuri indo cia mwingi kana kuhe gacunji a certain group of people liwe ya gwikora mekwenda na mera ma thirikari na mbeca cia mwingi uhoro wigie corruption thini wa bururi no igwa turahuthiria over 1 something billion gutara thamaki ukona mbeca cia mwingi ikiura turerwo uhoro NHIF muthenya umwe turerwo billion over 20k kana 16 irorire ro ugo kora kwa NHIF tukiriha egukumio irarari kore ire kore tukora kwa NHIF 21 billion ni ciurite na ni mbeca cia nginya andu aria magithite rita mbeca nyingi muno kore kwa rita mama tuthiete ati iguru rigi uramati wa mbeca cia Wanjiko tondu ni mbeca cia Wanjiko ici gwada kuga atiriri bwana Kihumo na Mheshimiwa Gicini bururi uyu witu ina thina tondu bururi uyu witu andu ni gwitua metuaga na gutire kindu kiuru to hinga ona tariu na senate ikihitukagia ri gukora kuhe muhiano na kuria nyumite kauti ya Nyandarua tiate tariu bwana Gicini rauga atiriri nitwicirie uria tugucenjia katiba ati nitwicirie uria tukunyihia atongoria iyo irehagwo ya ku blackmail kana kuhinga Wanjiko maitho iyo tiyo solution tondu ndigekwo rucio ri umuthi niki kirabatara gwike kwagire thina umwe na nikironire kinya kuria Meru kwa Kawira Mwangaza gukuhe example ya Nyandarua na njitikirike tu ni andu a Nyandarua na ndiri na uru na mundu wothe kauti itu ya Nyandarua nikio ndamba kwihoya uguo hindira governor aneana budget thini wa county assembly akoragwo na executive wake mawaziri na governor watho ugite MCA magwe ni gucenjia only 1% na watho wiho ndenda wone watho wiho taru budget iria iho ri umuthi uyu ri ungiuria governor uria wiho ri ni kwaria tararia macenjirie over 70% budget ni ya county assembly kana ni executive budget ni ya Wanjiko kana ni ya MCA kau ni ho thina uri oko ni ta county assembly ri iragwe heyo only 7% the total budget ya county area mariri only 7% thie Nyandarua mehete 11% kuguo senate ri ni matige gwe pulted nikio ndauga dina ndiari horo wa senate matige gwe pulted tondu agikorwo senate mena bata na Wanjiko ri ni twambie haria hindira governor ne ana budget ri senator ri atiriri budget iri ya governor ne anire ri
niyo acokerio umuthi ungita governor haha na wite senator na wite speaker ri andu Nyandarua no maririre budget ire yaneanirwo niyo irathi gutungatira Wanjiku tariu gakora tariu twekirwo million 50 cia university tondu ni twenda kwambiria the first university meherire magitigia million 5 out of 50 million na ni yerwo yekirwo nigetha university yambiririe ni cieherio mekira million matigia million 5 no the same county assembly ni megwikira million 15 cia guthondeka gate niyo ya priority ka ni kuhe andu a Nyandarua dawa ndaheana ni maundu maria me county na nikio rona kinya kuria Meru mi ona kone ni jaji munene ingicokia governor ucio rucini mundu arute wira wake kiria bururi niguo gwirire mundu athurwo aiguaga urugari tondu hega kanyamu gakeragwo ati governor ni ko impeachwo ndore kinya na thirikari ya Kimemia gwaturaga ndogo tondu auga budget rigacenjio gagutwika ihi we ni ukuonanwo nawe ugatura haro kuma rucini kinya muthenya ungi ungirora tari uguo ndirakwira ri thiini wa county itu ya Nyandarua ri na igua ni hindi twathondeka first university ndirambiriria koguo ri uka horo wa tari ndi tugaga atiriri hindi ria governor arathondeka budget ri tari gukuhe ward ri gukugweta ni riku tondi gukenda haro ni maheo the neighboring ina basari ya million 15 ward ino MC akaruta tondu matire gwithania na governor agatigia million 1 ciana icio ciokorwo ci ngombo kinyari koguo ndira kuga ati corruption ti hindi yambiriria okorwo ni rendu ethire ri ni tucoke haria macinani nigetha tuhote guthie na mbere ndito no tukumire muno gicindira ndira kuongerera no riri matha reke tukirie tuke na tugiuka ri no hono tukurani horo gie responsibility kana wigiriki wa MCs na woni uriku ni tondu na thini wa budget making ni tondu no makihokeirwo mahitukie no actually nikio urigwa tukirumia abunge aitu ni tondu nio mahitukie finance bill president nio wathia ukimirega ai save bururi kuma kwi maruru ma Gen Z na turani horo gie gwataniro ya MCA na governor na senator ni tondu amiruti ya wira Wanjiku tugikirie tucokererie na ngukana mbeca gwithukira *317# ekire gatagata ciringi 70 na ngiri imwe ciringi 70 to 1000 cagura box imwe na nigetha njuke na bia cia hinga ngiri 500 ndurathikura Kameme TV. Maretwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa thahabu gũkorwo marehokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire koguo ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩakinyanĩria mahinda. No nyende kũhoya a Kenya othe harĩa marĩ kinya arĩa marĩ diaspora tondu twanaigua kinya mohoro-ini magitunywo mbia cia migunda magatumana magurirwo migunda makaga kugurirwo. Ngai nĩ agĩkĩte wega agaturehera thahabu andu ehokeku andu metigĩrĩte Ngai andu marutaga wĩra andu mendete andu arĩa angĩ tugakena mũno tondu nĩ ehokeku na nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ na tondu Ngai witũ nĩ atumenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ino ĩrĩ gũkinyagira o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩtũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova atũharĩrĩirie tũkĩreherwo nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Yes, gabo simwanya thengio muno makiria ne twagicokereria na mbere ya njaritie muno tondu wa mahinda makwa reke nyambe ngunengere mbeca we wahotana. Na njira huthu muno kire kwethukira star 317 hash star 317 hash gatakata ka ciringi 70 to 1000 muhotani witu thiini wa kire kariri tukumwita aretwo Mangereti Njeri, namba yake ni hatire mugwanja hatire 1-8-7-6. Njeri, hello Njeri, Njeri ndiamuigua ona kichamo. Hello, kweru atia? ni kwega fiyo. Wi mwena uriku? Ni mwena ha Naivasha. Athiko? Naivasha, drari nao? Naivasha. Aya, netewikaga Naivasha. Drari nao? Urari na maina kihumo. Uhoro waku. Mwega, wewe mwega. Pore ndaba gusomoka jani ndi mwana gutwaraga cukuru we. Na ndiumana na beno yaku nikyo droria no. Ati na bara. Atirire ni ukugeretie munyaka? Ni kugeretie. Ukuigereire ki? Nigugeire 288. Oho. Na ngasagura box number 5. Number 5. Ni. Wonaki. Niere. Ninde mundu bia thaisi ndina ngiri 130. Nice one. Kindu itare ndahutia ndikana. Kindu itare wahutia ki hamwe. Gina dire imagine kana nenie. Iti uwe gukwamura muno. Nie ureiga ta sikogwamura fiyo Ndaka ndoaga nderirire muturire-ini wakwa. Kuigira ka biashara yakwa tondu ni guko Naivasha ni wira ngoro nyandikitwa nyumba. So nko wakwa arakiria ati ara transfer na guku like 2 months ago. No gutu ni na kuria Kiambu. Ati uko nduranyita mbeca ta icio? Ni ta icio. Kimajika nga. Ngai ndanyitire kuni. Thengio nikire na moko na ikiri. Ndirona ta ndahutitu na guoko ma. Thengio muno. Ni iguteithia no twethanirie Naivasha. Ni ngumageithia muno. Asante. Nenye mutithia na ni ndakena muno kameme. Muno. Thank you kuma kwe Njeri Naivasha twacokereria handie some place Kijabe Street. Ugoka rumu ya kana uguka wingirite oro haha no nengero gikombe kia ndubia twaranirie no tondu tha ici ni mbwana gicini we gukumena mbwana njogu reke tutiri ndereti heka undu gicini ngui akihia hiaga ngoro yaku ndara maitho ma mwiri tondu macio matuma maroho ndara maitho ma mwiri ngona hena kaundu renda kwaria ukwendaga kuga atia ngwenda unjurie kiuria tondu ru muru wetwo njogu ri ni ari cia county na gatagati ka ngwataniro ya MCA na governor na kina mithiro ya besha na handu kwendaga dini kaundu kari kunakwira boruga mioro uguo nigetha twikire tuguka ngwenda kwaria uhoro wa corruption ya Roiga.
ungumania jarie hinyitie ati umite iguru ugaikuruka thi mwecimu araingira kiugo nani gwake mucie akoiga oya matumbi twendi 10 me muhu muhuko mukaka ingira kiugo akohana rithu matumbi 15 akoiga na maigana 5 kinya kihige yake na murutu wa wira unjire kana nguku icio ni ikari hathire na no irarekia na no igwa ringi nguku irekagia ni utheri mekirite kinya thitima mareka ni ikurekia ki ni ikurekio tuku kaunti ici citu ri ni ciarehire thina muno tondu gutiri mbeca cituikaga ati ni irekire undu kindu nie ingienda kiehere completely ni basari basari ya bolisho ni thirikari fiu both the national thino wakati nomenya governor mena cio matiagiru gutiri hindi twagirirwo kuriha githomo ati he mwana uraheo basari no ri ungi akaimwo githomo gikwenda equality thukuru ya Mombatha kinya mausabiti wajia thukuru igakorwo ni ciina gikiro kimwe basari thire gutigakorwo ona CDF yo ni thirikari ni tuteithie yuke yake irathi yuke ithomithia andu MP athurwo ri akorwo wira wake ni supervision oniri no gutigatuikage ati county ya Kiambu ati wira uria urutite munene ni tucui ugacoka ugathie county ya Murang'a ugakora Kang'ata hena mubango ungi naguo wa thibitari ukona ni wakira uria wa tucui ugathi county ingi ugakora governor ni ethire gacira ga gutwara andu benchmarking South Africa makone nguruwe na mone nguruwe uria thambagio na ni kundu mangithie one of the counties mathita na Ikuru gutiri kwagia mubango nikio gatiba gaka karendwo gacoke riko gathondekwo ringi tuge governor twanyihia twatigia 25 na mbeca ciao cihana u thirikari mabururi maria mangi ungithie mbeca ciao cikorwo githomo-ini na thibitari na nyumba igakorwo ni rorete maundu macio na ngwira na kuria gwitagwo Makenji he kundu twakite barabara ya moko itagwo labor based anake aria mekumetu mitugo turu ri na matari na wira ri mokire gwaka barabara iyo ya moko no kona mwanake ugoro ni gacuba rakinywa ni ekunywa gacuba gatheru ndegukorwo akomete barabara na crime rate igakorwo ni yanyiha kuma 90 igoka 30 twandu acio mena wira thirikari ni enda mautaru thirikari ni yokire ikiuga ati ni eheria kazi mutani yari ya kweheria mathina macio megicagi na andu makorwo magihota gwiteithia na barabara icio uraigua ciakagwo na moko ciarami ni iteithagia muno itura rigakorwo riki na tunginyitana ataru ngo ni Mount Kenya twina mutongoria witu tutige inegene twina deputy president twina ma minister mugwanja na ma PS na ikiro ingi nene tunginyitanira tungikorwo twi mbere muno no riu hena bara andu matiraiguitha tukoria atiriri niki turenda ni ta mundu ina indo ciothe metha-ini ena irio ki ena ki ugia nyama yo ndiri na cumbi na ina cumbi ni kuigira areka atia twanyitana Mount Kenya ona kuri thino nikio ona mundu wothe agiuka gwitia kura abagu kagwitia Mount Kenya ni tuyo twikio ni tuyo twi urumwe no gwa kahinda gaka ni tukoretwo turekanitie muno na no hoe Mount Kenya ogoro igire ni Rigiji deputy president tungimurumirire ika angikorwo twathi hari itari ndundu rihuragwo na muguo no tunginyitana ri ndina ma gutire mundu ungitutwara kundu uguo niguo ndihokete tutigona na mbere ndo mahinda no muthuriti Njogu no gwenda this discussion maybe ginya yohoro gimirutire abira ya county ya governor ya MCs ya senate
tukorwo tugikia mieri na wandanduku ni tondu andu aya no nginya makurute wira me kindu kimwe na nigetha kugie na value nginya ya mbeca cia muingi mbeca taru mabilioni maria matongwo thini wa county ni urakora mwaka ni urathira tutakuona maundu maingi maria marathie na mbere tondu wa ngucanio ya utongoria na ngucanio igathie gatutwaririria nginya maundu megie corruption tondu MC ni agucia mwena wake governor ni agucia mwena wake kana ni kwagia na agreement nigetha governor ndagakihagurwo na mbeca cia muingi ikona njira na kwendaga kuongerera kaundu kanini njuge devolution ni twagiye na munyaka tondu no igwa ni twahitukirie katiba ya 2010 kugo devolution ni twathomithitio na njira nene muno tondu thirikari yoi andu acio mathoma nio makage na continuity ya devolution na kindu kimwe kirehete corruption na nikio turauga ona kinya tari waziri wa national ni agirirwo ni guthie thiini wa counties laia ikamwira mathina maria marahitukira nigetha hote kugia na ugi wa gutaukirwo taru kaunti budget ino maheagwo ri tuge ka taru tuge Nyandarua tuheane kuria ngikiumite tuge ni twaheo budget ya bilioni 5 muhinde ciothe tukihinga mwaka 31 June niguo thirikari ihingaga mwaka gutire kaunti thiini wa Kenya itekaga kindu gitagwo supplementary magikinya mweri wa 3 wena ni uri weyuria niki tondu kaundu gaka gokire ati mwaka ukihingwo mbeca iria mutegukorwo muhuthirite igathie thiini wa pending bill undu ucio niguo urehete corruption thiini wa bururi uyu kiria gitumaga icenjio wikirwo supplementary tuge ugwakaga thibitari ya milioni 100 na ni waheirwo koguo mieri ino etigarite iri ri we contractor ni utigitie milioni 70 ri ndungikorwo ukihota kurihwo tondu ikorikitio wira uriku koguo ithondekagwo supplementary igekirwo handu haria mbeca ikuma na ihenya koguo no igwa atiriri ciekirwo bara nigetha bara iyo ri marori matumwo mahiga maitu koguo budget ni ugakora ni yathirire no warora kiria yekirwo ukaga koguo kiria ni ngenda ku appeal kuri senate andu matige kwaria muno no matiarora mathina maria maragerera Wanjiku aragerera na demonstration itiguthira tondu maya nimo maundu maria Wanjiku arona ngirikiria gwira atiriri thiini wa supplementary area ri ithe mbeca itiagiuka koguo muradi uria ugacoka uke the next financial year nikio urakora county pending bills ni nyingi muno ni itiagiriirwo my proposal kana woni wakwa ri reke mbeca cioka thiini wa county ri ni cikare thiini wa county nigetha heo time ya guthi na mbere na gwaka thibitari iria ukoraga mundu wakira thibitari na kinya muthe ndari ariho tondu ageria kuga mbeca cikiose pending bill ri matienda kuriha kiria o matekithitie nikio uroka kinya pending bill andu me mathibitari ni matahirwo ni tondu wa nyamu icio ati mbe waka wahingwo mbeca ikamba kuhingwo ni tureheire thina muno thiini wa counties ni tukorwo tukiaria ndikero na tukimijera makiria na nigetha tuyethio wagiriru ni tondu no gwaka turageka turi thabari-ini tugario na ndeto ici muthuri tigicini tiethia handu hangi no nguheire ndagika imwe ukiuge mwiroreria gitindie wega ni no njire mwiroreria tindie wega twethere bururi uyu witu thayu tondu gutiri hindi tukoima bururi uyu ona twathie ku ona tungika atia twende bururi uyu witu na ngoro imwe tutige kuga mwena uria ni wa Raila mwena uyu ni wa Ruto mwena uyu ni wa Rigiji tukorwo tukiuga kiugo kimwe na tukiuga uguo Raila arakorirwo na ugima wa guteithia bururi ugie na thayu aroheo miaka mingi ni Ngai na tumuhoere kuu arathi ateithike athie atahe atutahire tuona miaka yake ri ndanginina gikombe gia ucuru riu ongorwo athie wira aturehere ithu ni tugeka atia ni tukamukira na Ngai ateithie Kenya neroreria kameme ni thengio muno ni njui ni mukiraga tene kwirorera kihumo na ithu atukagiria thaa 11 tutigakimureti down na mugitindie thayu wega. Thank you. Jogu ugatia ona ni gukenda kwira mwiroreri wa Kameme TV ndikimwire ni wega aria meheana mahinda mao na nigetha matuthikiririe na makiria na andu akure witu kaunti ya Nyandarua tumere ni tumenda na ningi tugwatanire tuhote gwaka bururi uyu twake kaunti itu ndingiakwo na ngucanio kana kiria kingi
na makiria ndona kinya mundu gwitwo Mheshimiwa Gacomba haha akinjira ni arakwirorera ngugeithie ndiona Kamau Wacege ona hamwe na muthuri tagwo Musani anjira mena mutungatiri witagwo Alex othe andu a Nyandarua ngikimera matinde wega na ngikugire ni wega na tuguthi na mbere na kurora maundu maria marahinyiriria andu aitu thiini wa bururi witu wa Kenya na nigetha ithuĩ twina rucio runene na nigetha tuhote gwaka bururi witu na ngikire andu aria marathikire rũthiomi rũrĩa ndĩraria hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ gĩthurano tutiage gũthiĩ kũingatana twĩheage kamweke ga gũthurana tugathura mundu wina kioneki gĩa bururi witu tutige guthura mundu ni undu wa muhuko wake tugie na uigĩrĩrĩki atĩ mundu uyu ni ndungata tucokie bururi uyu haria twagukorire tondu ni tukorio ni ciana citu tondu mundu angitura rĩngĩ na thirikari ni miaka mingi agoka kuhana ati toga kuritaira thiini wa kaunti yanyu asante sana thank you no wega muno makiria na ni tondu mahinda macio thank you muthuriti Gacini thank you muthuriti Njogu tondu mahinda macio tino ni tukurire ni gwiciri ugire uguo ni ugire uguo reke tuirekererie ni tondu wa mahinda aya nigetha na Kenoni oerere mwaro karire to mwiteme ni wega ukiuria ni atia